Kana thitie ikara gakuru na ni muthirikari ni oya mucinga na ni kumbo mbiro ringi ari muthuri mukuru agikua kiumbo ringi to ni mwathani ni mundu wa matuine atia ni mundu wa matuine ni mundu wa matuine ona ni kire mundu wa matuine ni te kiumbitwo guo mumbitwo ndire na ini nyumbitwo na roho mutheru no kombore no kanyona ringi no kabigitia ungihetia nguthe na ngari butai ungihetia nguthe na ngari no kuoyo thi nyumbore ndungikua andu matuire matiuragira ndingikua we ndungikua ukune ngukua no riu ne nguoyo thi nyumbo ringi nyumbitwo na roho mutheru ndu waigua nginya mami ndukiwe ndu nake ombitwo na roho mutheru mami ombitwo na roho mutheru kahuni aso we na ini nimuhanaine kahuni no akue no akue na thikwo atiriri riu kindu kiria giatuma makeri uye na ini oya na ini wewe na ini asa ni ndire nyumbitwo na roho mutheru we mwega mwirori wa tabarira Ngũgĩ wa Karanja na customers ya Aitwa Promito tukwenda gukugeithia muno makiria twi guku mwena wa Rimuru ni undu wa guka gwika handover ya these commercial apartment irathie na mbere which we started some times back last year thutha wa kunengerwo ni our customer Madam Peris, karibu sana. Asante sana. Na umuthi twi ha kumwe handover Madam Peris ndaikaraga guku aikaraga bururi wa nanja na nio kire kure kwa Promito agioka kigura construction account na agioka gitwira he structure yake akite ya breirie 2010 Yes. 2010 Yeah. yakitwo ni andu igana mbere yo tutana kinya kwa Promito hakuya dwana andu tana igako mbeca iria angikwira ahuthirite haha is almost double the amount iria ari ahuthire since 2010 riria thimiti au ciringi magana meri na magana matatu yakitwo ni contractor 1 some relatives uguo aka igathi uguo then last year I think November agioka kure gwitu kwa Promito agioka giturania ni igwite uhoro witu ereirwo uhoro witu ni a friend of hers murata witu witagwo Madam Bena hi Bena agioka niwe wa mwiriirio uhoro witu akimwira hari andu ingienda gukwirira moke maguteithiririe tondu ni akoretwo akienda nyumba ciake cikomboro nigetha ituike source of income na within around 4-5 months turahota riu kumurikiria at least phase 1 is now ready na riu at least no acitware kwa agent nigetha ambiririe kugena source of income since 2010 yes 13 years almost 13 years 13 years one of the stories iria aheire hindi yo ni njire kwi hindi mundu wa mwakagira ndendaga akinye haha ona ndendaga njuke nyone ndatua kuga ndiroka reke ngoni hari okinyitie mwako akandugamia ni tuthi kundu kungi ndoka riu ngiuga ni nguka ndeika ndoka ndeika ri ndakorire ndeto ihwana na itatataria yes yakinyite ha hindi yo nyumba ona ndiagitetwo iguru ino floor acha no wari na mbica watumagirwo cia kundu kungi ngonio ino ni nyumba yaku niguo twakite na ona imwe ni ndiku ngicoka guka ri ona ici ndiambiriirie nothing so you can imagine since 2010 na ikaraga bururi wa kunene na no arathukuma no aratuma mbeca arihite almost double the amount ya gwaka nyumba ino riria thimito ma ciringi magana meri haya nima riria thimito ma ciringi magana meri riu ma ciringi magana manana uguo nyumba ino ni angiarikirie back then riria ciuma cia D12 ciumaga ciringi magana mana riu irauma ngiri imwe na magana you can imagine back then Kibaki ario president wa bururi Kibaki ario president wa bururi yo nirio ambiriirie gwaka haha na ikaga uguo nigetha invest na uguo niguo tukwiraga tutikwenda gukurutithia ria muico tugioka gucamania nake okite guchezi mbeca ciake ahete contractor na akiakora na mbeca ciake riu ari bururi-ini nirio oragiriria no ungimuteithiriria tondu
she has really lost a lot of money. Yeah. I think millions. Almost millions and millions. Niatete millions and millions of money. But today at least, we are now here not to really lament. We are here to celebrate. Ati ha hena nyumba. Aikoro by the way wikaraga mwena wa Rimuru. Na niretha handu hena kanyumba kega, handu conducive, handu hena environment njega, then look no further. Haha ni handu hahuthu, ni handu hega, access ya barabara ĩrĩ o haha ũguo. The environment is very good. Andu aria mendaga nyumba cia family rooms, handu ngikara na twana twaku, handu ngirera family yaku, kana no ri wiki aiko rutaga wira bengi and all that, then no ke guku. So muthe ndenda kumwikira handover, nigetha riu ahote kuruga gacai ga gwitira andu guka ukihingura nyumba. So ni ngwenda kunengera macabi maya. Cio ni cabi imwe cia nyumba cihinguraga one of the rooms ya kuria. These cio ni cabi iria ingi, every room igiukite oroko yayo igiukite na spare keys, nigetha no save, nigetha na tenants yaku no manengere, na cio no ingi, and then na hena ingi, and then there is the final bunch of those keys. Okay, thank you. We want to tell you nyumba riu ni yaku, and we are happy to work with you. Na no ure tukwiraga, just like she came, ni comment here, auge how she feels about it. So now the house belongs to you. Oh, thank you, thank you, thank you. Maybe you can say something how you feel and or how the journey has been. Okay. Gwamba ngeithanie. Nĩ ndamugeithia inyuothe. Uria wothe urerorera tabarĩra ya Ngugi wa Karanja. Thank you muno ni oguo mwa welcome. Na ni ndakena muno na niĩ ngigoka guku ndarĩte thĩna ngaria thĩna na ti wa nguo ndĩnacio. Na rĩrĩa ndamukorire nĩ mwanjoire wega muno na rĩu at least I'm somewhere. I'm somewhere. No na ndĩ somewhere nĩ tũrakĩona gũkũ rĩu ũrĩa gũthiĩte na mbere. Na nĩ ngenete muno. Na asante sana. Thank you. Thank you very much. So agikoro just ohana hi Madam Perez wina nyumba cia gukomborithia, wina yaku ya guikara, wina kindu ngenda gwakirwo, please come na hingi na nduke na mbeca ciothe tago kana hiwe ona wina mbeca ciothe, just come to us utuhurire thimu 0729 506 506 0729 506 506 kana twandikire email info@promito limited ni ltd info@promitoltd.com utwadikire utwire ni kwenda kuhingura construction account, utwire kwenda tugwakire tuke site visit tuke turute wira ucio nigetha oro nawe you could be Paris next time tugikuhe macabi magwaku tia kwenda broth yaku ikare oro uguo aikoro kwi value tungimiongerera kuma umuthi riu nyumba no ikarwo nyumba no ya ni ambiriria kurehe mbeca riu hena income na ni akwambiriria riu kuriha hathara ya mbeca ciake iria atete ciothe. Thank you very much. God bless you. Neje kuri andu maroririria akuria UK, Yezarubi in the UK, Nottingham. Na ungiandika email-ini yo nyandikire thiini wa email jkagoni@gmail.com jkagoni@gmail.com nigukwira mukawa ria ngukorwo ndi nigetha andu mangikoma makienda tukorwo tugicemania kuma mwena wa UK. Please ni tukorwo tugicemania. Na thank you very much andu akuria Ireland for your warm hospitality. Mr. Gathoga, Mr. Washira, Mr. Joe Kimani, Mr. Kangethe, Mr. Nganga, Madam Helen, inyuothe Matemo and everybody else. Thank you very much and God bless you. Asante sana. Thank you. Congratulations. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Thanks. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni thitina mbe kurukia gacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuri guothe ukoretwo githi maundu maku makoretwo makigacira ni jito Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigo na tugacokia ngatho cia manyama tondu wa gwitikira guthina mbe na gusubscribe na gushare na gucomment tukenaga muno hingo ciothe tukoragira tabara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira imwe ni tukoragira maundu maritu ndu mako makigira thiini wa uturo ona ya ringi ni tukwenda ndogi moka kutondu mekwenda gukena ona ya ringi ni tukaga kutondu kwenda mekwenda kuta stress niki tutagwo the Moria family, the only family with the positive vibes. Tugacokia ngatho na twakunyita ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi. Karibu sana thiini wa tabarira itu.
kwega Kokira karite. acha ndirakarite mundu Karaha. yes kara gukara atia Tina uru. Yethi. Nacokire kimene no aso niwe ndune kaire tu report. atia Horo wa wira nikucoka nikuruta wira uria wanjiraga thie kurega wira. ĩthi ndiagitigire no ndiraiguire atĩ nĩ wakararirie karanja ũkĩmwĩra atĩ ndũkwenda wĩra Aca ndamwerire muthenya ucio mokire ngatumire muiritu kairitu karia mwari nako karia getagwo ciru karia kanini karia getagwo ciru ngikera wira ni nguruta Gatagwo ciro getagwo Njeri. getagwo Njeri etiko kana Rarikana karĩmbo karĩa kainagwo Jeriko amba ũthikĩrĩrie Jerikoma wakoma nĩ ngũgwĩta ngũrugĩre ngima ya cukari no karĩmbo kau njoe kainagwo atĩa ndũkĩendio ũrĩa mũbanganĩte ndwĩrĩgĩte ndwĩrĩgĩte hakĩtie ũguo ndĩkĩtie kĩoho kĩoho rĩu ndarĩkia we nĩ ũtangĩrĩ ũtue mũthenya ũrĩa ũkũngĩra tũtiakĩũranirwo tworanirwo kaĩ ũtherete mweri ũgĩthira no gĩthira ũngĩ gĩkĩ gĩtĩ ti kĩega nĩ gĩkune gĩtingiunĩka ikarĩra kĩo rĩtingiunĩka ndũgethe kĩngĩ etha kĩngĩ kĩega ĩka wĩgĩ na hinya mũingĩ atĩa atha ici ũhana atĩa you look smart and fabulous rutagwo hanini ũkaga ngaruta wĩra ũrĩa wanjĩrĩte nĩ agakwĩrira rĩanjĩrire rĩkanjĩrie Njeri wamũtũmĩte tondũ kĩmwĩre direct ũrĩa wamwĩraga ngĩmwĩra akugeithie mũno wĩra nĩ ngũruta na hatarĩ kĩndũ tondũ ndacokire ngĩigua nĩwe ũtwakĩire akĩrĩri nĩ hau nĩ ũgeretie ndiamenyaga nĩwe ũtwakĩire ndiamenyaga nĩ ndionire ndakire mĩciĩ smart nyũmba nĩ thaka biũ nĩ thaka yes accountants and advisors ũguo nĩ kuga atĩa accountant advisors nĩ acio ndũngĩmenya nĩ acio nĩ ta kuga atĩ ĩramini atĩ take ũtũtaũre tũmenye accountant nĩ ya accountants nĩ ya ti andũ rĩu makandĩka accountant nĩ ya accountant nĩ ya accountants nĩ andũ makandĩka aya advisors no mandĩkĩte rĩu rĩ ĩramini atĩa kĩo kĩramini atĩa ndũĩ kĩramini atĩa mbura kwero atĩa kwega mũno nĩ tũkire nĩ tũkire kũrora mũndũ waku haha ahana atĩa haha ũguo na nĩ arenjirwo njuĩrĩ athakarĩte Faiza nĩ ararora andũ aya wega kaĩ mũrĩaga kĩgũkũ kaĩ mũrĩaga kĩgũkũ tũnyuaga ũcũrũ wa mũhĩa ta rũcinĩ o mũthenya wokĩra rĩ kuma rũcinĩ ũkagĩra thaa cigana oro mũthenya njũkagĩra gatene ta thaa cigana no ti tene ũguo ti wĩra ngĩti wa bunda ndingĩraga ithaa rĩrĩa njĩrĩ ũkagĩra thaa cigana ũkagĩra thaa cigana gũkũ thaa igĩrĩ wekĩra ũgwĩka atĩa ta ũkĩhorera kahorera atĩa ĩkũhorera tũgeterera cai gũtikorwo na wĩra mũingĩ ndũgwĩthamba rũcinĩ nĩ gwĩthamba mwĩrĩ aca ti mwĩrĩ gwĩthamba kwa he ũkarigio rĩa rara amba ũtige wetha rũcinĩ wĩthambaga kĩ ndũkanjũrie ciũria nyingĩ ũguo mũno ndiendete ciũria nyingĩ bunda ndũmwĩre mbura weta mũrie we ciũria nyingĩ atige kũria tondũ wĩra nĩ wa ũkwenda wĩra wa ng'ombe ti wĩra wa ng'ombe nĩ wĩra ng'ombe no nĩ tũtindage maĩ-inĩ ũkaga gũkũrũrĩra ng'ombe kĩ koguo ndũbatiĩ gwĩthamba maita maingĩ mũndũ nĩthambaga maita maingĩ mũndũ abatiĩ ta rĩu gũkũ rĩ wokĩra rĩ ũkeoga ũthiũ ngĩoga maitho ndũgwĩthamba mwĩrĩ mwĩrĩ tũgĩthambaga hwaĩ-inĩ kwero atĩa kahũni ni tarakĩgeithia ũyũ yes gũkĩhana atĩa mũrĩ okuo yes tũtingĩikara twagĩũka Mũcere tũratinda akĩnjũria thikũ no ndaragĩra rĩu amuonete rĩ no ahote kũria rĩu no ahote kũria kĩũria kĩu ahana atĩa mũndũ ũyũ wanyu nĩ mwega okay arauga wĩra nĩ akũruta acoka kũrĩa rĩu koguo nĩ agĩrĩte biũ ona nĩ atigĩre ithako ndathakaga rĩu iria tũmagĩra na njigua wake gĩcigweta rĩu nĩ atigire mawĩra mothe arakĩruta wothe gũkũ aheo wĩra nĩ araruta njĩra atĩrĩrĩ Karanja
riu urona athi kuria tukumuriha atia Kune twerĩtwo igana rĩa 50 twerĩtwo igana rĩa 50 mũthenya tondũ mbeca nĩ ndũĩ nĩ ndacokire kũigua nĩ mwarĩrĩirie no ũyũ twarĩrĩirie agĩkinya igana we na uge atĩrĩrĩ kana nĩ ũkuongerera igana rĩa 50 mũthenya mwakinyanĩtie atĩa we rĩu rĩ tũigĩte arĩrĩhagwo 50 ategwatũra ngũ no atũra akaheo igana akũria ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ ũramũria ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ akũria ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ mbeca ciake mũico wa mweri ndakinyagĩria atĩa kana tiguo ũroria na niĩ ngoiga atĩ we ũrĩendaga kũrĩhwo atĩa oro mũthenya rĩu nderĩtwo atĩrĩrĩ tondũ ndũrĩ na wĩra mũingĩ wĩkuo ona wĩra nĩ njũĩ wĩkuo tondũ ng'ombe nĩ nyingĩ nderĩtwo no ũkinye igana rĩa 50 igana rĩa 50 no ũrute igana rĩa 50 twarĩte igana o mũthenya gatarĩrwo nake atũre ngũ tia kũnjĩtũrithia ngũ nĩ nduragwo nĩ gĩthũri o ũrĩa ndakũrũragĩra ng'ombe na gwĩkĩra mahuti ngoni tiguo njĩrĩtwo ndũĩ rĩu kaĩ mwacenjirie wĩra no rĩu Jimmy rĩu kũringana mari na Jimmy na gũtuĩka atĩrĩrĩ rĩu gũtuĩka atwarwo thibitarĩ kana atio kahũni gũtuĩka nĩgetha athiĩ arorwo gĩthũri kĩu gĩake gĩthondekwo nĩgetha ahote gwatũra ngũ nĩgetha ahote wĩra ati handũ ndĩ na thĩna mbunda ndio kwĩrire gũkũ nĩ kwene ndio kwĩrire gũkũ nĩ kwene tiguo ndũgũkĩonera ũrĩa wĩra ndarutaga ona we no wanyonire ngĩruta haya thank you tugakwĩdia mũrori witũ na tukwĩraga bohorere rĩu kambuni tũrũgamio nĩ kambuni tagwo Promito Limited Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kũgĩa na mũciĩ ũgĩe na mũciĩ waku nĩgetha ũkorwo ũgĩikara gwaku mũndũ wothe wĩna kĩroto gĩa gwaka wathi gwa Promito tarĩ nganja nĩ ũkorwo gĩakĩrwo ũrerwo atĩrĩrĩ bata nĩ ũkorwo wĩna kĩeya na itanya rĩaku mũthenya wa mĩthenya ũmwe rĩ ũhoyaga Ngai gagũteithie nĩgetha ũkorwo gĩaka wathi gwa Promito magakwĩra atĩrĩrĩ kĩeya kĩu wendaga gwaka rĩ ũmonie nĩ kĩrĩkũ wamũnie kĩrĩkũ mere wendaga gwaka nyũmba ĩhana atĩa angĩkorwo nĩ nyũmba ya rumu igĩrĩ rumu ithatũ rumu inya kana cia gũkomborithia kana he andũ ndakũrĩkia mũgatara na mbeca iria cikũhũthĩka thĩinĩ wa process-inĩ ya gũgwakĩra we ũkaruta 30% na magagũbandi 70% ici ingĩ ũrĩhage o kahora ũguo nĩguo Promito marakwĩra angĩkorwo nĩ wendaga kwĩriga kĩeya gĩaku angĩkorwo hena mwaka wambĩrĩrie ũgĩkwama ũkĩaga mbeca Promito meho nĩgetha moke makũrĩkĩrie mwaka ũcio nĩgetha ũtige gũthĩnĩka nĩ mwaka waku maũndũ maku mothe matuĩke magũkorwo makĩgacĩra ĩtĩkĩra kũhũrĩra Promito kũhetũkĩra 0729506506 nĩgetha ũhingũre kĩndũ gĩtagwo construction account nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkũnyitithanagia na Promito nĩgetha ũtuĩke member wa Promito nĩgetha mũhote gũkorwo mũkĩ-engage nake nĩgetha maũndũ mothe matuĩke magũkorwo makĩagĩrĩra ĩtĩkĩra kũmũhũrĩra thimũ nĩgetha wĩigĩre na gwaku na maũndũ mothe nĩmegũtuĩka magũkorwo makĩagĩra twĩna Man Karito twĩna Kahũni mbura ndũkĩgeithie eroreri itũ nĩgetha makĩmenye ũrĩa kuo nĩ ngatho nĩ ngũgeithia eroreri othe ya channel ĩno ya Karanja wa Ngũgĩ MC ndĩmwĩre karibu sana tũkire gũkũ SMEC kũrora Man Karito na Man Kahũni na ndakora magĩrĩte mũno mathakarĩte very smart indeed very smart yes thank you Kahũni ndũkĩgeithie mwĩroreri harĩa mwĩroreri tũrĩ na ũruithi wĩra ũrĩa ũngĩtũrehera tũikarĩtio wega nĩ Ngai tũmenyereirio wega tionete maũndũ mangĩ ma gũtũthumbũra tũkaga kũheana tũrĩega nĩ mũrĩega thank you ndũkĩgeithie mwĩroreri harĩa onani nĩ kũroka magũrũ karathi ũguo tuikarĩte ndamugeithia eroreri ya Ngũgĩ wa Karanja nĩ njiguĩte nĩ koretwo ndĩ o mwega na nĩ ndĩrona nĩ njagĩrĩire na rĩu ndakĩrutia kũinũka wĩra nĩ ndĩrokaga wega hatirĩ handũ tũrĩhĩngĩcanaga rĩu we wĩ a completely changed person nĩ kũgũteithĩrĩria wĩra onakorwo nĩ mĩeri rĩrĩ onakorwo nĩ mĩeri 10 nĩ ngũgũteithĩrĩria hau no rĩu handũ haha rĩ nĩ watigire gũthiĩ kĩrĩa-inĩ na kũrĩa gwĩtagwo harĩa etagwo atĩ harĩa Gakũrwe ndatigire rĩu ndũngĩthiĩ rĩu ndingĩthiĩ rĩngĩ wĩ wĩra-inĩ ndũngĩthiĩ nĩ wĩ wĩra-inĩ ndũngĩthiĩ Karanja ũhoro ũcio nĩ ũraigua ũhoro ũcio ndĩrawĩtĩkania rĩu tondũ nĩndĩrona rĩu ona ndarĩ na bunjo ngĩkĩgirie mathaa ma hwaĩ-inĩ gaitheri mũndũ nĩ athiaga harĩa gacai-inĩ wathiĩ gwĩka atĩa ũgũthiĩ gwĩka atĩa hau gaitheri ũnyua gacai harĩa horea cai kĩrĩ mũingĩ kũrĩa cai kana ti mũingĩ gwaku nĩ mũingĩ mũno koguo ona gũtirĩ bata wa gũthiĩ na kũu gũtikĩrĩ bata wa gũthiĩ gaitheri gũtirĩ bata wa gũthiĩ na kũu gaitheri Kahũni we ũhana atĩa we Kahũni na nĩ nyendaga gũkũria kĩũria rĩ ũngĩririkana ũrĩa waikaraga kũrĩa mũciĩ rĩ na ũrĩa waikaraga gũkũ nĩwona gũkũ ta kwĩna ngũrani wona maica maku ta macenjirie Kahũni kwĩna ngũrani tondũ wa rĩ gũkũ nĩ ndĩrona andũ no kũrĩa ndionaga na wa mbere ndirathĩnĩka atĩ nĩ ciringi
Kura ndade ni kama mundu Gũkũ ciringi ũrutaga kũ? Gũkũ nĩ ngũhotania. Rĩu ndĩrathitũra ciringi mĩrongo. Juice tu. Iba nĩ njigĩrwo bengi yakwa. Kawe wĩ bengi yaku gũkũ? Kũrĩa gũkũra. Kũrĩa mũthũngũ amwĩraga rĩ. Hotai. Okay. We nona maica maku nĩ macenjirie? Macenjirie. Karitũ, rita rĩaku rĩa mbere kuona bunda wamuonire rĩ? O rĩrĩa okĩte nderĩgĩte nĩ hĩndĩ yoka mũthĩ wa. Rita rĩaku rĩa mbere kũmuona wamuoneire kũ? Tiguo. Tũkĩaria ũhoro wa ma tũtakũhenania. Oria atĩrĩrĩ. Twamenyanĩire kũ? Twamenyanĩire mũciĩ gwitũ nĩwe wanjĩtire. Tũkĩmenyana. Agĩgwĩta kũ? Akĩnjĩta hau mũciĩ onawe warĩ ho hĩndĩ twakuĩte ngonia rĩrĩa wandoragĩra. Twamenyanĩire. Nĩ wamuonete hĩndĩ ĩngĩ mbere ĩyo? Hĩndĩ ĩyo ndiamuonete hĩndĩ ĩngĩ mbere ĩyo. Nĩ ndakuonete. Rĩu mwatũngana nake nĩ mũkũgĩa ndũgũ nake? Tũkĩgĩa ndũgũ nake kuma hau. Na ngĩheo akĩhe 200 nĩguo na mũtu. Na mũtu ũmwe hĩtiguo wa ngima. Nĩ 200 waheire igana. Igana na mũtu wa ngima. Gwĩcoka gũgĩthiĩ atĩa? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ gwathire. Ndwanyitirwo thutha ũcio? Ndacokire ngĩnyitwo. Wanyitwo? Ndanyitwo tiguo ndakĩrehirwo gũkũ na ngĩtobora iria toborire mĩeri ĩyo ya kĩrĩa. Twakũgĩrire kũrĩa. Twĩkũgĩra wĩ mũnyite thĩinĩ. Tiguo ndauga. Twakũrutire kũ? Mwandutire Mũrang'a, mwandutire kĩrĩra-inĩ. Kĩrĩra-inĩ wathite gwĩka atĩa? Kĩrĩra-inĩ ti gũtwarwo ndatwarĩtwo nĩgetha njoke ngĩrwo nĩgetha ngĩrwo ũngĩaga gũtwarwo njera nene ũgĩrwo ũikio cimeki. Tiguo. Ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ wanyitĩtwo nĩ tondũ wa mahĩtia marĩkũ nĩgetha mwĩroreri amenye? Bangi. Wanyua bangi? Ndanyua bangi. Nĩ wendagia? Kwendia ndendagia. Kũu wanyitirwo kũnyua na kwendia? Ndendagia mbere-inĩ. Ndendagia mbere-inĩ. Rĩu ngĩ ndacokire ngĩamba ngĩtiga kwendia. Nderagwo atwendagia tũnyamũ tũigana ũũ twĩtagwo atĩa? Tũricira. Tumaga kĩbaũ. Twĩtagwo atĩa? Ricira. Ricira. Ricira, wendagia ricira? Ndendagia ricira. Rĩu we warĩ mwendia na mũnyui wa bangi? Na mũnyui wa bangi. Na nĩ wahandĩte hĩndĩ ĩmwe nĩ njiguaga? Ndahandĩte rĩmwe na ngĩona ngĩnyitwo ngĩohwo mĩeri 3. Maranjaũ. Nĩ maita maigana wanohwo njera nĩ tondũ wa bangi? Rĩu nĩ ndahingia maita 3. Maita 3? Maita 3 tu. Rita rĩa mbere wanyitĩtwo rĩ? Wathitĩte rita rĩa mbere? Rita rĩa mbere ndanyitĩtwo ndĩ na bangi. Rita rĩa mbere kũhanda. Kũhanda? Nĩ kũhanda. Kũhanda. Na ngĩtobora na rita rĩrĩ rĩu mũkĩngĩra ũrĩa kagaiye mũkĩngĩra rekondi ĩndĩ okire gũkũ mĩeri 3 ngaikaria mĩeri 3 ngĩtobora itiguo rĩu haha ngĩoka kũnyitwo we mũndũ ndanyitithagia mũndũ wa kwao ĩno nĩwe wanyitithirie itiguo acha atĩrĩrĩ ngũnyitithia wekire atĩrĩrĩ mũndũ wakwa wathire atĩrĩrĩ wokire gũcario ũgĩkorwo na kĩndukuru ti ndukuru nĩ njiri nĩ njiri ĩyo yakĩndehithirie gũkũ ti bangi no ithe ndigua nũ wakũgeria nĩ abaica Mwangi BK Mwangi BK nĩwe wokire mũndũ anyitithagia mũndũ na kwarĩrĩria maragĩrĩria mahĩtia no gwathire atĩrĩ Karanja gwathire atĩrĩrĩ na nĩgetha Karitũ anyite ndeto ĩno na njĩra nene mũno atuĩkire aroneka kĩrĩa-inĩ gakũrwe no ndokaga kũruta wĩra kũrĩa twarĩkanĩire wĩra wa ng'ombe hau nĩ mahĩtia ithe nduokire mahĩtia hau nĩ mahĩtia rĩu gũgĩtuĩka ningĩ aroneka kũu na andũ arĩa matũraga nao Kagai na Maina metagwo Maina wao Maina wa Gateri aca mekĩtio atĩrĩrĩ Kagai ndaumire okĩte mũciĩ no nĩ muonanagwo nake Maina wa Gateri mokĩte kũngeithia ona manjĩtĩire barabara no nĩ hĩndĩ ndakinya no ti bangi ndamendagĩria Maina wa Gateri nĩ kũngeithia maingĩria nĩ manyuaga manyuaga thigara bangi matinyuaga acio nĩ angĩanyitire nginya bangi korwo ndanyitirwo na bangi ũngĩcirĩte cira mũrũ nene mũno rĩu ririkanaga twakũrutire kĩrĩa-inĩ tũkĩamba gũthiĩ gũkũgũrĩra gathamaki handũ mũkĩngũrĩra gathamaki mũkĩngũrĩra irio cia mahuti ngĩtunywo nĩ Mwangi koguo Mwangi hau nĩ ahĩtirie twakũrĩire irio cia mahuti harĩa kĩrĩa-inĩ harĩa ha ngari iria cia Kangema cia Kangema ndũĩ warĩ thĩ mũno bauti-inĩ ĩrĩa ĩndũ wamĩona bump-inĩ roundabout ĩrĩo roundabout ĩtagwo roundabout harĩa hakuhĩ thibitarĩ-inĩ arabu gũcoka gũgĩthiĩ atĩa gũtirĩ ũndũ gwathire no kũrehwo ndarehirwo hĩndĩ ĩyo nĩ ũkĩndehe gũkũ ndamũgũrĩire tũmahuti ũndũ nĩ anindaga ka energy
gakiria akamariria kamariria nigetha malaria mathire anjirie maninagwo nĩ mahuti mahuti tau thaa ici tondũ wĩna malaria no ũnyue mahuti no ũrĩe mahuti thaa ici rĩu na malaria ndũngĩrĩa mahuti rĩu ũgĩcoka ũgĩũka gũkũ ngĩcoka ngĩũka gũkũ ndĩngĩtarĩrio ndanyitwo na ngiri ĩyo ngĩrwo ndũnagĩthikĩrĩria ngĩrwo mĩeri ĩtatũ rĩu nĩ mĩeri ĩna ti ĩtatũ nĩmongagĩrĩra mangĩanjohire mĩeri igana mĩeri ĩtatũ mongereire nĩkĩ ndiũ mongereire nĩkĩ nĩ ũyũ gwakũ kakũngĩra hau nĩ ũgũtwĩra na gĩtũmi nĩgetha hoke mweri wa kana atĩrĩrĩ we Karanja hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ gũkũ nĩ arĩ arekio rĩu gatwĩkire atĩrĩrĩ ithuĩ tũkĩmũgĩra gũkũ na agĩthomerwo mawatho akĩrwo ũhoro wĩgiĩ people places weriwo people places and places weriwo maũndũ matatũ people places and things and friends rĩu rĩ aima gũkũ rĩ maũndũ marĩa mothe akanĩtio no mwathire agĩcokera kũrĩa ĩni ndiacokeria nyuire bangi ndianyuire no kĩ wanyuire no njiri hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ndanyitire ona mwangi BK ũngĩmũhũrĩra thimũ ĩ nĩ agũkwĩra nĩ njiri anyitire nayo ti bangi ndiamwire hutanĩtie nayo nginya kũgucia waregire wĩra kwa bunda nĩkĩ uga nĩ wĩra wakwa bunda waũregire nĩkĩ ndonire nĩ wĩra ng'ombe ndonete ciĩ nyingĩ mũno na abo kĩndũ kĩa mbere ndakwĩrire ndarĩ mũrwaru mũno malaria ndakwĩrire Karanja nĩ kwa ribotirwo malaria aca ndarĩ mũrwaru ndahũrĩrwo thimũ tondũ Kagoni nĩ ahũrire thimũ ya Fraser ngĩoya thimũ na Fraser nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ ndĩ mũrwaru mũno malaria andekere narĩ kiumia kĩmwe andekere narĩ kiumia kĩmwe kiumia gĩkĩ kĩngĩ ndoke na hĩndĩ ĩyo kiumia kĩu ararekerwo rĩ nĩguo arathiĩ kĩrĩa-inĩ na agathi kũrĩa wathiaga wĩ mũrwaru ndiumire thiĩte nĩ Gakũrwe makĩona tarĩ kĩrĩra-inĩ kawathiaga Gakũrwe wĩ mũrwaru wathia wĩ mũrwaru Gakũrwe Gakũrwe ndathiĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũthee tondũ aikaraga Gakũrwe Kanethiti mũthee wanyu nĩ ũrĩkũ Kanethiti ndũkĩmũĩ mamu wanyu we Kahũni ngũrie rĩ Kahũni ndĩrarĩ na mamu wanyu ndiramũrie kana nĩoĩ Kanethiti aranjĩra ndaraigua rĩtwa tarire rita rĩa mbere kũigua nĩ mũrahenania Kanethiti ũrĩa tondũ mwĩna arutaga wĩra hau Gakũrwe na nĩwe baba rĩtwa rĩu rĩ ndamenyire nake kuona Kanethiti ciana cia Kanethiti we wĩ mwana wa Kanethiti we wĩ mwana wa Kanethiti tũgĩciarĩtwo nĩ Kanethiti tũciarithĩtio nĩ Kanethiti na nĩ mũthirikari ti mũthirikari nĩ mũthirikari ũyũ nĩ amũĩ nĩ mũthirikari njũria atĩrĩrĩ we reke tũrie Kahũni Kanethiti nũ no Kanethiti ndaroka ndatindanaga na rĩtwa rĩu rĩrĩa mwanya mũno etagwo atĩa no korwo nyita mũĩ rĩngĩ tũtige tũrĩ anini we nĩ ũrĩ wamuona na maitho Kanethiti good we nĩ ũrona Kanethiti na maitho na maitho na nginya tũkageithania mwageithanĩirie kũ kũgeithanĩria Gakũrwe akoragwo kũ thaa ici akoragwo Gakũrwe nĩkuo akoragwo Gakũrwe nĩ mũthirikari nĩwe wanjĩrithia atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũtarĩ handũ wandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũngĩkorwo ũtarĩ handũ wandĩkĩtwo nĩ mũndũ he nyanya ũrĩgĩraga cia gũkomereria ũgĩrage Gakũrwe na nĩcio ndagĩrĩte na ngĩthiĩ ngĩtithia rĩu Karitũ ngũrie kĩũria kĩngĩ rĩ mamu wanyu araiga tondũ ndoĩ Kanethiti rĩ we ũraiga Kanethiti nĩwe baba wanyu nĩkĩ ndaringoragĩria rĩtwa rĩu ndaringoragĩria rĩtwa rĩu atĩ ndũĩ ndaringoragia ndarongoragĩria rĩtwa rĩu mũno we wamũmenyire Kahũni auga atĩrĩrĩ anaigua nyina akĩgweta Kanethiti we Kanethiti wamuonire kũ Kanethiti nĩwe ũnjiarithĩtie nginya ndagĩka-inĩ ĩno na rĩu ũngĩaga kũngĩra ũngĩakũnyinũkia ũngĩngĩra gũkũ ndakũria atĩrĩrĩ Karitũ rĩ we wonirio Kanethiti nũ Kanethiti ndĩmũĩ nginya arĩ baba arĩ mũkuo ngĩkĩrĩria ngari ya mwaki nĩwe ngari ya mwaki ngari ya mwaki ĩrĩa ĩcinagĩrĩra nĩwamĩũĩ matatũ ĩrĩa yarĩ ho nĩũmĩũĩ ngũgĩ ĩrĩkũ ĩrĩa ya mwaki ĩrĩa ĩcinagĩrĩra nĩũmĩũĩ ngari ya mwaki nĩndetirie mwaki ndĩkahĩ kaigana ũguo kahĩ kanini mũno ndĩkarakuruma ngari ya mwaki ikorwo ĩhana atĩa ũguo nĩguo hahiana cinagĩrĩra indo hĩndĩ gũtanaumĩra thitima ngari yacinagĩrĩra yacinagĩrĩra nginya mabati wamĩrutĩte kũ kĩrĩa ona kandere ndũnamĩgeithia tũkomaga nayo na kũrĩa rũgongo rĩu njũria atĩrĩrĩ Kanethiti mwacoka gũka gũtũngana nake rĩ rĩu Kanethiti twacemanagia nake Gakũrwe ĩrĩ gũka nĩokaga kũnjereria
nä okaga kå njärä nä okaga kå njärä na nä we kå hå rä ra thimå nä getha thiga kå rwe no ndiä mire thiä te kä rä ra-inä kaba kwaria å horo wa ma no gakorwo ndakinya haya ngå ria kä å ria kä ngä no ta rä u mwana nyina wa mwana no ngä hota kå menya ithe wa mwana tå matikä rä okuo tå teithanagia wä ra nao amba thikä rä rie mwä rambe athikä rie bunda amba thikä rä rie no kä å ria kä mwe gå kå nä getha atirie å horo wa kanethi rä kä å ria kä rä ngä kå ria rä kåmenya å horo wa kanethi kä å ria kä rä ngä kå ria rä no ngä menya nyina wa ithe wa mwana no må ndå ndarigagwo nä ithe no niä ndingä rigwo nä må thee tondå nä we å njiarithä tie nä njiarithä tio nä kanethi na mamu wanyu arakiuga ndamå å rä a akä hika må thee akä hika må kå rå akä hika kwä må kune wa njå kä nä wa mwä må kune ndä mwä ana nginya agä kue nä wathira mathiko ndio må kune wa njå kä ahikia må kå rå ahikia må kå rå ti atä nä we watå ciarithä tie nä gå ka ndahikire na ithuä ahikire na ithuä tiguo twaciarithä tio nä kanethiti rä u kanethiti nä we baba na akoragwo gakå ndarakå ra wega twahikanithirio nä å ndå warä wa mä gå nda kå rä a akiendia må gå nda harä må nini kå rä a rä u tå rä ikaraga nä guo nake kanethi akoretwo endia kä må gå nda wake nä tå tirä na må gå nda wa nginya wa kå rä mwathä to nginya kanethi ti akiendia må gå nda akiendia må gå nda gakå rwe thä na ithuä tå gä å ka må gä coka kwanyu kå rä a må kå rå aciarä two tå gä ikara kwa må kå rå twahikithanä tå thikä rä ria nä araigua tararia å horo wa ma å horo wa ma må gå nda nä ambä te kwendia endirie må gå nä getha må kå rå nake ahike kwa må kune wa atä nä ta kä rimå kä u atä rä u ciaiga nä ta kä rimå kä u mwambire mwonana Tene ta? å ucio kanethi acererie mä gå nda nena ciana ng'ima nä racimenya tigwä ka wega atä nä å cio nä ta kä rimå rä u atä rä rä må gå nda nä kwendia nä tondå wa kwendia må gå nda nä å rerwo å guo kahå ni arakiuga tu rauga ta ona kä kwendia gwake kwa må gå nda ndå ngä ona we nä wetä kanie na kahå ni nä wetä kanie na å guo araiga nä ndatä kania nake tondå må ndå ndendagia må gå nda ena ihä må ndå ndendagia må gå nda ena ihä hau nä ahäti hau nä ahätirie ti toguo twakä ire å coke rä ngä å tå garå rå ke ngä muge må gå nda nä waku nä gå twakä ra watwakä ra nä wona ä rona ä yo nä ngä mu njå ru må no å thake ngä mu ningä ngä mu ä ngä na må no we ndå rakä ona å yå nä må batiä kå mwä ta baba å yå ramwakä ra ni hau wagä kirio å ndå wa må gima Ta mwĩte mä tä ndå akä ruta mä tä ndå akenete ndahandire nä kå rä må tä mwagårire aca mä tä ndahandä te mä bariti nä ndahandaga ndä kwa ititå wä ra gå tiä ndandä two kwa ititå ngä horera må no ndå athå kä tio nä karicira ndiathå kä tio koguo å yå no å mwä te baba ndå kä mwä te mwä te baba tondå nä å rutä te wä ra mwe ndå kä mwä te wega mwä te ndamwä baba mwä te baba bunda kaå nä we nä å rä mwä taga baba baba tå rä mwä taga atä a baba rä u å yå nå å yå nå rä two no rä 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 akä rä tagwo ngå handå tå kuongerera maå å yå etagwo atä a rä twa rä ake tiguo marä twa make etagwo atä a bunda tå må ä bunda rä twa rä u rä ngä rä ake etagwo ngå gä waå ngå gä wa karanja nä å cio nä guo rä ndå kä mwä te baba hau rä mwä te baba kana kå wä ta baba itiguo rä u kuma må thä å rä mwä taga kä baba ni baba nä okire nä okire kaåni baba wanyu nä å rä kå nä okire nä wamwona kå rä a wakå rä a kwanyu nä okire ikaraga na aya å ndå å ngä rä rä atä rä rä you can imagine the journey ä rä a tå koretwo tå gä thiä å menye we bunda we warä må thenya wa mbere tå gä ta må ndå gwä two karitå na twamwä ta rä agä å ka na oka rä tå gä thiä kä rä a-inä twathiä kä rä a-inä tå gä thiä tå kä må ruta kä rä a-inä twamå ruta kä rä a-inä tå gä å ka gå kå kuma oka gå kå rä a gä ikara matukå maingä må no tå kä må cokia gä cagi athiä arute wä ra agä coka akä å ra rä u rä nä tå raigä te heo wä ra wa harä wa ngäti nä araremirwo nä wä ra å cio nä ata kå rathire na mbere
ndambire kure mundu ndo wari ni undu wa ngeti wa ndukura akirehwo mundu ungi mweru akirehwo mundu ungi wa wira mweru ndatigwo Faisa Gina mbere akirehwo mundu ungi mweru niwe gurutaga wira ho riu tondu kwina andu ndutaga wira wa mahwa indo na mahwa ndagwatithia wega muno na firifiri kure rakiura yahurukio ni mbura ndiwe ngitwigire Kagai ni eguthie arute wira Kagai eko Kagai mutie mukuire Kagai mutie muinokirie acha tutimuinokitie ithui Kagai ndaturaga guku athire ko njigua ati ni orire kana mukimukua ni ngiro ni orire ngiuga atiriri tikuro orite ni akagoni ma mukua riria mukite hana tukiria kanyamu karia watureheire kuma hindi yo kiroko giki kingi tutionire kagoni tuigire ni agirirwo kahuni Kagai athire ko Kagai ndaigire ni ainukire ndio igua ore agindirwo no twara we mwenye gwitwara ni gukua akuirwo ni aya itinyu mwe mukuire acha no ni ajirite muoka no gucomoka gucoka to ndawikara guku uguo murere kare kiekaga guku niki kare kiekaga guku koguo nitendaga gucokerera mehia nendaga guthi na kuria gucoka mehia-ini mundu ucio kirekite kiho giake ni arikitie woka kumugira taguo uguo regete kungira ngakinyie mieri 5 guku itariragirwo ndona ni mahitia na mundu andu guku mohagwo mieri 3 gacumikira makiinuka mieri makinye thiku ciao makiinuka macumikira ndona ni uru hau ni uru mieri 3 mundu ari kunina ni kugirwo gira gwa kainuka kwao uru wenda guthi gwika atia wenda guthi muci gwika atia oima muci wenda guthi gwika atia muci wenda gwika atia guthi gwika muci asa ndigũgicoka wĩra wakwa buda ĩndo igua ngĩmwĩra wĩra nĩngũcoka buda eti wĩra igua ngĩkwĩra wĩra nĩngũcoka ndona rĩu rĩ nĩngũkwĩrĩte ũguo we nĩũkugĩte nĩũgũcoka no rĩu nĩ ndaigua ta mũtaraiguanĩra thogora ũrĩa mwarĩkanĩire Karanja anjagia igana kana igana rĩa coka ngiuga ongererwo 50 nĩgetha atũrage ngũ tau nĩ hari nĩ ũrĩa atũraga ngũ igana rĩa 50 wĩra ũrĩa tũrĩtindaga wĩra ũrĩa no nĩ ũrĩa atũraga ngũ kũrĩ anake kũrĩ anake anake acio rĩ anake acio nĩ matũraga ngũ nĩ macenjirie ũrĩa twaugĩte aca ũrĩa wĩkĩte nĩ atĩ ũyũ wĩra ũrĩa kũheo rĩ arĩhataga kiugũ na gwatũra ngũ tu peke yake etie kunja turithia ngwate nigetha bunda ndute andige guku no menya ona ukindiga guku ti wega hau ni urahitia tondu menye nginya kanethiti ni waramenya ndire ndirainoka no rĩu rĩ twakĩigua Kanethiti nĩ ekire mahĩtia Kanethiti gwatuĩka ti mũndũ mwega nendirie mũgũnda ena imwana hau nĩ endirie mũgũnda ekirie guo akiendia mũgũnda rĩ arĩ mũthuri mũkũrũ mũno arĩ mũnini gĩkuũ gĩake tondu ahikanĩtie arĩ mũkũrũ no kai hau nĩ ahĩtirie kwendia mũgũnda ti wega ĩtiguo na nĩwona mũku nĩ ndendirie na ena mũgũnda wake na noho wakĩirwo atirĩrĩ aikaraga wendia ndũrie ũyũ ndũrie kamũri tondũ nĩ monanaga nake Kanethiti aikaraga gakũrũ na nĩ mũthirikari nĩoyaga mũcinga na nĩ kũmbwo mbirwo rĩngĩ arĩ mũthuri mũkũrũ agĩkua kĩũmbwo rĩngĩ tondũ nĩ mwathani nĩ mũndũ wa matu-inĩ atĩa nĩ mũndũ wa matu-inĩ nĩ mũndũ wa matu-inĩ ona ningĩ nĩ mũndũ wa matu-inĩ niĩ itakĩũmbĩtwo ũguo mũmbĩtwo ndirĩ na ini nyũmbĩtwo na roho mũtheru no kanyona rĩngĩ ũngĩhĩtia ngũthe na ngari mbutaĩ ũngĩhĩtia ngũthe na ngari no kuoyo thi nyũmba ũrĩ ndũngĩkua andũ a matu-inĩ matiũragĩra ndingĩkua we ndũngĩkua gũkua nĩ ngũkua no rĩu nĩ nguoyo thiĩ nyũmba rĩngĩ ũke wĩkĩ rĩu ũke wĩkĩ ndĩ mwathani ũke wĩkĩ njuke ndĩ mwana mũnini ndombwo rĩngĩ tita ũrĩa mũkuaga atĩ mũgathikwo nĩ mwĩrĩ ũthikagwo niĩ ngũcoka ndutwo indo iria irutagwo nyũmba rĩngĩ ũmbwo atĩa nyũmba rĩngĩ kana tiguo ũgũka ũrĩ o karitũ ngũka ndĩ o karitũ no nĩ karitũ mũnini we wĩ mwathani niĩ ndĩ mwathani akiuga ndĩ mwathani atĩ roho mũtheru nyũmbĩtwo na roho mũtheru ndũrĩ waigua nginya mami ndũkĩũĩ mami ndũĩ nake ombĩtwo na roho mũtheru mami ombĩtwo na roho mũtheru kahũni
Aca we na ini. Nimuhanaine. Kahuni no akue. No akue na thikwo. Atiriri. Riu kindu kiria giatuma makeri. Uyu na ini. Uyu na ini. Wewe na ini. Aca ni ndire. Nyumbĩtwo na roho mũtheru. Wewe na ini. Baba wanyu na ini. Hau tũtingĩmenya no atwĩrire. Mamu wanyu na ini. Ũkwenda ũtwĩre itiguo. Aca mamu wanyu ena ini. Aca mũkũrũ ndarĩ. Ndarĩ na ini. Nĩ ini arari ũhoro wa ini. Ndarĩ na ini yambĩtwo na roho mũtheru. Mũndũ ũmbĩtwo na roho mũtheru akoragwo ahana atĩa? Nĩ mwathani. Nĩwe wĩtagwo mwathani. Tarĩu niĩ ndĩ mwathani na nĩ mũnini mũciĩ wa matui. Rĩu we wĩ mwathani. Nĩ ndĩ mwathani ndagĩka-inĩ ĩno. Nĩwe tũhoyaga? Nĩ ni mũhoyaga. Na nginya acio angĩ na nĩ mũnini mũciĩ wa matui. Nĩ mũnini mũciĩ wa matui-rĩ. Ĩni hau ndina kũhitha ũkwenda ũrĩũria rĩrĩ. Rĩũria mũkũrũ. Karitũ kwambĩtwo atĩa? Ũrĩmũrie nĩarĩgũtarĩria. Tondũ koritũ kombĩtwo atĩa? Kombĩtwo atĩa? We kombĩtwo tatwariũra karitũ kombĩtwo atĩa? Niĩ nyũmbĩtwo na roho mũtheru. Ngombwo na roho mũtheru. Rĩu niĩ ndirĩ na indo ta icio cia ini. Na kĩ kĩngĩ ũtarĩ? Niĩ ingĩkua ta rĩu ndagĩka-inĩ ta ĩno-ĩ, no kũmbwo ngombo rĩngĩ nduĩke mwathani, nduĩke mũthirikari. Nduĩke mũthirikari nĩguo maugire ndatuĩka thirikari nĩ thukuru itatwarirwo ndĩ mũnini. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ndũrĩ na ini, nĩ kĩ kĩngĩ ũtarĩ? Nĩ kĩ kĩngĩ ũtarĩ? Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ itarĩ. Mahũri wĩ namo? Mahũri wĩ namo? Mahũri ndĩ namo. Ngoro wĩ nayo? Aca ngoro ndirĩ. Nyũmbĩtwo na roho mũtheru. Rĩu ũrahihia na kĩ? Ona rwariũngũ ndũrĩ? Rwariũngũ ndũngĩaga. Wĩna ruo no ngoro ndũrĩ? No ngoro ndirĩ. Ũhihagia na kĩ? Ũhihagia na kĩ ũguo? Ngĩrĩ na mahũri akĩrĩ mo magũtũma huhia itiguo. Ngoro nĩyo ũtarĩ? Ngoro nĩyo itarĩ. Na ini? Na ini. Handũ thakame yaku ĩhũragwo atĩa? Ĩhũragwo atĩa? Ndĩrauga ĩni. Na rĩu ona ũranyingĩrĩra ũkĩambia. Aca no kwaria tũraria nĩgetha ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, we wĩ mwathani. Rĩu tũngĩtua kũhoya thaa ici-rĩ, tũngĩhoya karitũ? Nĩ mũhoyaga. Nĩ mũnini mũciĩ wa matui. We nĩ ũcokagia mahoya maitũ? Nĩ mũnini mũciĩ wa matui nĩ mbuta. Kuo nĩ ũhoyagĩra? Ta Jesũ? Nĩ kũhoyagĩra. Ta rĩu na haha mũkiuma-ĩ, gũkĩhoithia mũkinyie wega mũtakũra njĩra kana tũtirĩ tuona thĩna we. Na nĩ hoithagia tu. Nĩhoithagia? Ũrĩ wona mũtino? Aca. Ndio. Nĩ hau nĩ ngũhoithia mũkĩinũka. Kaĩ karanja wa maka? Karanja ka maka niĩ ndĩ mwathani na nĩ mũnini mũciĩ wa matui. Rĩu ingĩkwĩra ndiĩkaga ũũ nĩguo gwĩtĩkĩra no mangĩ na mangĩ ingĩambia gũkararia ta rĩu wĩra-inĩ nĩ ũkuona ũcio tarĩ ũrimũ na kaba mũndũ agĩikarĩte kũruta wĩra ĩtiguo. Kaĩ wa maka? Rĩu-rĩ wĩ mwathani? Nĩ ndĩ mwathani. We nĩwe tũhoyaga? Niĩ nĩ mũhoyaga na nĩ mũnini mũciĩ wa matui-inĩ. Nĩ mũnini mũciĩ wa matui-inĩ. Andũ aingĩ matirĩ mona Ngai na Ngai akoragwo gũkũ Smek? Akoragwo Smek. Ta rĩu na baba akĩrĩ Karethiti akĩrĩ mwathani atakĩrĩ na ini. Ndarĩ. Na kĩũria kĩũru nĩ atĩrĩrĩ, na we wĩ na ini na mũrũ wa nyũkwa ena ini atĩa? Na we ndũrĩ? Ũrĩa arutire kũ? Ũramenya atĩa ndũrĩ? Ta mũũrie kĩũria kahũni. Ũramenya atĩa ndũrĩ maindo cio ũrauga? Mũtikĩnduta muoyo mwaga kuona ndege haha. Muoyo mwaga kuona ndege. We mũũrie. Tata hapa itakambuta. Ũkĩũragwo nĩ mũndũ ũngĩ ĩkamenyeka mwana witũ nĩ aroragwo. Gwatũmanwo kuma igũrũ matu-inĩ. Karethiti akua ũguo ndũiguire ũrĩa kwarikwo thingithĩtie gwatũmirwo ithingithia. Ĩgũteingĩria ithingithia. Nĩ ũguo we? Ndũteingĩria ithingithia? Nĩ ndiũĩ. Ĩkũingĩria ithingithia. We kahũni weri. Ndũretĩkia ũyũ ũguo araiga atĩ ũyũ nĩ mwathani? Kahũni. We nĩ ũretĩkia? No njĩtĩkie. Ũyũ nĩwe Ngai? Nĩ Ngai. Mwamũre mũciĩ wa matui. Ũyũ oiga nĩwe Ngai? Nĩwe Ngai? Nĩ mũnini mũciĩ wa matui. Ndarauga nĩwe Ngai. Aca araiga nĩwe Ngai. We nĩwe Ngai? Nĩ mũnini mũciĩ wa matui-inĩ. Ĩni. Auga nĩ Jesũ. Haya nĩ harĩ rĩrĩ. Jesũ ahũrĩrwo mĩcumarĩ. Ĩndacokirie kĩũmbwo rĩngĩ. Na akĩũmbĩka nĩ ũndũ ũmwe na niĩ. Rĩu we na Jesũ mwĩ brothers? Nĩ brothers. Hamwe ũguo. Nĩ ciana cia Juthubu?
he undu uyu ataratutariria na tutiranyita wega haya macui matu-inĩ gũkorwo na rĩrĩ Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho mũtheru rĩu tucoke tũbatiĩ kuoya na karitũ Buda nĩ ũgĩcerire Buda nĩ ũcerire nĩ njerire no rĩu rĩ ndũĩ nĩ watũma tũmake karitũ tondũ rĩu ona Ngũgĩ ndirona ta kũrara toro nĩũĩ nĩkĩ angĩkorwo we nĩwe mwathani akimenya athakaga na mũndũ ũrĩa ũtagire gũthakwo nake nĩguo ndagĩgwĩtigĩra mũno nĩ mwathani ndio mũndũ ũthakaga na mwathani nĩwe ũteithagia na rĩu tarĩu Mbura nĩ urithirio no ndũngĩmenya no urithirie nĩwe no urithirie karitũ no urithirie Mbura yuraga twanire mĩeri 3 Mbura ekau we nĩ ũraugire yure aca tindiraugire yure hau ndingiuga nanie hau kuri arĩa matabaraga mũciĩ wa matu-inĩ nĩo maurithia Mbura tondũ matu-inĩ ũkorwo kũhana atĩa matu-inĩ ndirĩ ndambata no nyambate mũndũ ũtarĩ na ini nĩambataga mũciĩ wa matu-inĩ no nyambate anytime ingĩbatarania tarĩu mangĩnjoya manjĩre nyambate mũciĩ wa matu-inĩ no nyambate no rĩu kwambata ũngĩambata na mwĩrĩ ũngĩambata ũguo ambate kana nĩ gũkua ũngĩkua nĩguo no ndiambata mũthenya ũmwe ũguo mũthenya wa kwambata no wakwambata no nĩ kũrĩ wa matu-inĩ nĩ kũrĩ wa matu-inĩ atĩ wĩ wakaigana matu-inĩ gĩkũigua nĩwe mũnini tatara andũ acio Ngai ithe wa mwana na roho mũtheru amba ũthikĩrĩrie twĩna Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho mũtheru Ngai mwana nĩ niĩ we nĩwe Ngai mwana nĩ nokorĩrĩria no mũnini mũciĩ wa matu-inĩ etagwo atĩ ũcio mũnini mũciĩ wa matu-inĩ mũciĩ wa matu-inĩ nĩ niĩ na nĩ njĩtagwo mũritũ Jesũ nũũ Jesũ nĩ ũrĩa wakuire makinyĩte makorwo marigana marĩ atatũ akĩrĩ atatũ nĩ atatũ twĩna Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho mũtheru rĩu werĩ Ngai ithe Ngai mwana koguo Jesũ nĩ ta Ngai mwana nawe Ngai roho mũtheru nĩwe nĩ niĩ ndona no hata gũtara atĩ we wĩ Ngai mwana roho mũtheru nĩ niĩ atĩrĩrĩ katũkire atĩa we mahoya ũngĩhoera mũndũ mahoya no marute wĩra ũrwara thĩna nĩ mũhoire aca tahoera Ngai ahe mbeca tahoera thaa ici atĩrĩrĩ mbeca nĩ ũkuona tondũ gũtirĩ hĩndĩ mbeca ũtonaga o mũico wa mweri tondũ nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo ndũkĩhoere ndĩrakĩenda mbeca nyingĩ cia gwĩka ũndũ ũngĩ tigũkĩhoya mũkĩinũka tiguo angĩkorwo mahoya maku ũrahoya magacoka ithe tũhoere tume thĩna-inĩ kũhoyagwo maita merĩ kũhoyagwo maita rita rĩmwe rĩu kũhoithia mũkĩinũka tiguo ĩni no hoere kahũnia hone hĩndĩ arĩ mũrwaru nĩ wamũhoeire ndamũhoeire na ngĩthiĩ kuo tũthiarĩ kũu na akĩhona ndokire mũthenya ũyũ ũngĩ na akĩhona na akĩigua wega no aiguire wega kaĩ ũraringa ciama akĩhona mũrimũ ũcio biũ na ũgĩthira ndwathirire mũrimũ ũcio biũ na ũgĩthira kamitimiti rĩu rĩ kaĩ ũringaga ciama we kaĩ ũringaga ciama ningaga ciama andũ a matu-inĩ kũringa maringaga ciama na kũrathimana we nĩ ũringaga ciama ningaga ciama tondũ andũ a matu-inĩ no kũhona ũhonaga kana tiguo baita atĩrĩrĩ niĩ ndamaka niĩ ndarakĩmaka ona ndingĩmakire biũ rĩrĩ ta ũngĩirũka rĩkũmaka atĩrĩrĩ he mahoya ngũhoya maku ngũhoya ũkĩinũka nĩgetha na rĩma kuma twamenyaga karitũ ndionaga maũndũ moru nduonaga maũndũ moru mũno na njũrie atĩrĩrĩ Ngai mwana ũrendia bangi watuĩkire mwathani rĩ ndiagĩtigire hĩndĩ ĩyo ndendagia ona nĩ manyuaga tiguo andũ acio matu-inĩ tarĩu kana ndĩmũnyitĩte kũnyitia hau erĩ na nĩwe wangũithagĩria gĩito-inĩ harĩa ndathiaga nĩwe wangũithagĩria rĩu ũraiga nginya matu-inĩ kũnyuagwo bangi
Ikuraga ku ni ikuraga Aca kå ndä ngä kå ra nä mbainä kwanja na nä maä gå thithira mathithinaga Kũ? rä kaura Kũ? gacoke kaura na nä maikaraga matå raga maharagä rio o maikaraga nginya magakinyanä ria ihinda rä a mweri wa gatatå harä yuragä ra rä u nä må rakä mä ona nä we no mbura ĩni okona må kä andamana na ngurumo sawadi gwathimba gå kagä a matu thutha wa mä eri ĩtatũ ĩgä thira mbura ĩkaura Aidandamana na nini? na ngurumo sawadi heni ci turona cigithii tũtirĩ kĩnyuaga thaa inya atiriri amba thikiririe turi o hau uguo amba thikiririe heni ciumaga ku heni ici turona ci heni ciroka nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ kũringa ringĩte na rĩu mbura nĩ ĩkĩrĩte nginya nĩ ĩkĩrĩte tũkuge nĩ iurĩte na gĩkĩro nĩ iurĩte na gĩkĩro gĩa ciringi igana gĩkĩro kĩa igana riu ri ati kuria matu-ini ndoigua ũũ nĩ ũhoro wa matu-ini na ndakuria Ndaigua ndahorire biũ. akuhoera Tiahoera nĩ ndĩmũhonu biũ. Koguo kanyamũ no ndĩmekare mũgĩkorwo kũndigithia kuga atĩ onayo kwenda ũrekio tũteithanagĩrĩria wĩra no ũngĩona ũkũrĩa nĩ mũndũ wa nyama no oragwo nĩ kũmũiya mũiyi ũyũ akaiya ũũ akaiya kamũndũ ka nyama karĩa kendagia nyama mbucĩrĩ-inĩ harĩa gaitheri harĩa kenda nona harĩa kagoto-inĩ kagoto-inĩ hau nĩho aiyĩte no oragwo tondũ mũndũ wa nyama augire kũmuona rĩngĩ kũu nĩ ontendi nĩguo augire mũndũ wa nyama tigire kĩhari ũrĩa ũrĩa rĩu ũkũmwe tũtarĩrie tigire ũrĩa kago amba ũthikĩrĩrie mbocoke ciũririe ũrorio mũkũrinũ nona watigĩire kogĩa mũkũrinũ ũngĩ mũkũrinũ ũrĩa nĩkĩkĩte nake gũkũ nake nĩ kũnyitwo anyitĩtwo nĩ kwendia njohi mũkũrinũ ũrendia njohi nĩ kwendia njohi gwake mũciĩ na nĩ mambwĩra ũri harĩa hena mũkũrinũ yes hena mũkũrinũ ndĩramuona harĩa no ndĩramũigĩrĩra nĩkĩekire mũkũrinũ ũrĩa ndĩrenda gũthiĩ gũthuguma ĩtingũgĩcoka tirio ndagĩra harĩa twĩteithagĩria harĩa rũgongo haya kiurio kia mwico githie waiga atiriri we wi mwathani na we tuhoyaga na waiga matu-ini na ndakuria atiriri wendagia bangi wi wa matu-ini na wacoka waiga ati matu-ini ni kunyuagwo bangi ni horo ni amacio manyua bangi andũ a matu-inĩ makoragwo gũkũ ndũĩ matu-inĩ ti gũikara maikaraga gũkũ thĩ kwao nĩ gũkũ thĩ na nĩ mũgũcoka mũmone nĩ aingĩ mũno ngurie kiuria amba ũthikĩrĩrie kiuria kia mwico amba ũreke nĩ ũcoke ũthiĩ ndĩratĩkĩra handũ aca no kiuria kia mwico mwana witũ no ningakũrutagĩra amba ũhore no kia mwico kĩndũ kĩrĩa kĩmakirie rĩ ndũĩ nĩ ũmakirie kiuria kia mbere kia mwico nĩ rĩrĩ karitũ rĩ we ndũkuona ngai tekuona ta ũretua ngai ĩtagwo blasphemy we nĩ ũretua ngai aca ndiretua ngai kagai rĩu tũkĩcoke handũ ha kagai na ti na ũru nĩ hĩndĩ twacokereria kagai ndokire gwaku wĩra-inĩ acha au na tũhenagia nĩ akũruta wĩra gwaku tĩ nĩarenda wĩra na makĩrũ ĩti gwakwĩrire ndokire wĩra-inĩ aca ndokire na arutire mbeca cia kũinũka nĩgetha inũke nĩguo ndari we thĩ tu ũngĩtwĩra kũrĩa athire we mwathani rĩu niĩ kĩroko gĩkĩ kĩngĩ ndionire kagai na mũthenya ũcio twatindire nake kwarĩ mũthenya wa cabaci ĩtiguo nĩ arĩire cabaci nĩ arĩire cabaci na agĩcoka akĩinũka mũkagai nĩ kũra orire nĩgetha oke na kũgũrĩa ti inyuĩ mwamũkuire ndiamũkuire amba ũthiĩ ũthugume mũtiamũkuire wathiĩ gũthuguma mũtiamũkuire wathiĩ gũthuguma ndathiĩ gũthuguma nĩ ũkwamba gũthiĩ gũthuguma ũgĩthiĩ ũthugume amba ũthiĩ rĩu we kahũni ũraigua atĩa mwĩrĩ waku ũraigua ũgĩgũtwarithia atĩa niĩ wekwo nĩ mwagĩru biũ tondũ irio iria cingĩ ndĩraigua ndĩraingĩrĩa ndiambĩte kũrekererio ndĩe gũkĩrĩ na irio hingĩirwo ndĩaga rĩrĩ tiga icio hingĩ icio no ndĩe rĩu nĩ indo irĩkũ ũtangĩrĩa ngwatuĩkĩte ndingĩrĩa gĩtheri ndũngĩrĩa gĩtheri mũcere wa mboco wa ndengũ no wa kambĩji rĩu ũbatiĩ kũrĩa kĩ rĩu noguo ndĩaga ũbatiĩ kũrĩa kĩ kũringana na ndagĩtarĩ irio iria ndĩrarĩa rĩu rĩ ndĩrarĩa mũcere wa mboga na tũmarigũ kanyama weru ndũkanarĩe nyama nĩ ndĩrarũma rĩu thutha thubu nĩ ndĩranyona nyama to kĩrũme Faica nĩ agũtwĩra indo iria ũrakĩenda atĩ ndũĩ thikĩrĩria atĩ waiga kĩ nderwo irio iria ndahingĩirwo nĩcio ici ndakũra
Haya, buda no mũraka kũrĩa gwa Promito. Kũrĩa no tũrathiĩ na mbere na gwaka. Na tũthiĩte wega mũno. Na andũ no marahingũra account. Mahingũrĩte mũno na gwakwa no kũrakwo. Ona project nĩ nyingĩ rĩu twĩ nacio. Tũthiĩte wega biũ. CEO ndakĩrĩ kũrĩa bũrũri wa Europe. CEO arathiĩte Ireland. Nĩ athire Ireland na cokia athi Ngeretha. Gũkĩaria na customer aitũ marĩa me kũu. Ireland nĩwe twĩna customer aingĩ mũno. Tũrakĩra arĩmi kũrĩa Konza mwĩna project ya andũ magana mũraka nyũmba 200. Irish Village. Nĩ oiga Irish Village? Irish Village. Nĩyo tũraka kũrĩa. Yes. So mũrero nĩ tũrakora this is an opportunity yaku ya gwĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito. No nginya ũrĩa ũmũthĩ. No ero irio. Mũrero tũrakũrikania horo wĩgiĩ Promito atĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgira na mũciĩ. Promito marakwĩra this is an opportunity Ngai akũhete yaku ya kwĩgira. Woragia nĩrĩ we ũragia kana no wende opportunity yaku nĩgetha Promito moke gwaku mũgũnda magwakĩre mũciĩ. Andũ moragia atĩrĩ Promito mekaga atĩa? Promito no gũgũcokerera ngwĩre atĩrĩrĩ ũrabatara gũkorwo wĩna kĩeya na nĩ ukorwo na matanya atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgaka mwako. Wathi gwa Promito ukahingũra kĩndũ gĩtagwo construction account. Construction account nĩ kĩ? Construction account nĩ account ya mĩako yaku yothe. Na construction account nĩwe kũnyithanagia na Promito nĩgetha ũtuĩke ũmwe wao. Wathi ũkonia Promito, wonia Promito kamonia kĩeya gĩakwa nĩ gĩkĩ nĩkĩo nyendaga gwaka. Wamonia kĩeya gĩako nĩ gĩkĩ, ukamenya nyenda gwaka nyũmba ya rumu 3, rumu 4, rumu 5 ona kana rĩngĩ mwako wa kiro kĩremo nĩ kũrĩkĩrĩra. Wathi gwa Promito umahe ũhoro ũcio wothe. Promito rĩ moka magaka site visit makona ũrĩa gwaku gũikarĩte, magacoka magakũ advice tondũ mena engineers makũra nyũmba ĩyo wĩiga no tũmĩaka kana no twage kũmĩaka, mũkahota kwaranĩria. Nyũmba ĩrĩa mũkũiguithanĩria nayo rĩ mũgatara kĩndũ gĩtagwo bill of quantities. Bill of quantities nĩ kuga atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo ĩngĩhũthĩra mbeca cigana nginya ĩtuĩke ya kũrĩka. Mwarĩkia gũtarana makwĩra wĩkire 30% ya mbeca icio na magũbandi 70%. 70% ya mbeca icio ũrĩrĩhaga oro kahora. Takĩgo kithie mathabu. Akorwo rĩngĩ thaici wa nyũmba-inĩ ya gũkombora na nĩ gũkombora no rĩhaga rent ya 50,000 na rĩngĩ hena kĩa rĩngĩ wonete na wendaga gwaka nĩgetha ume gwa gũkombora ũthiĩ gwaku. Wathi gwa Promito ũmonio kĩa nĩkĩo gĩkĩ megũgwakĩra nyũmba, magwakĩra nyũmba ume gwa gũkombora ũke gũkũ gwaku mbeca iria ũrarĩhaga landlord rĩ ũrĩhage Promito oro kahora. Thutha wa mĩaka ĩigana ũna nyũmba yaku yakorwo yaku. Can you imagine weke calculation atĩ mbeca iria ũrĩhaga landlord kuma rĩrĩa wambĩrĩrie gũkombora nyũmba ko ũrĩhaga nyũmba yaku ũmũthĩ nyũmba ĩyo ĩngĩrĩ yaku na ndũngĩrĩ mũkombori. Kwa turakora wĩtĩkĩre gũtake advantage ya season ino turakora wĩtĩkĩre gũteng'era na ihenya mũno nĩgetha ũhingũre construction account na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe nao na kwĩna offer this tũraheana. Wahingũra account ya construction account hinda rĩrĩ nĩ ũraheo bonus ya ciringi 100,000. Wĩtĩkĩra gũteng'era either kwirigĩrwo kĩeya either mwako either kĩoro gĩothe wĩtĩkĩre gũthiĩ nĩgetha ũkorwo gĩakĩrwo na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Tugacokia ngatho Vaisera Karituoke. Construction account ni 0729506506. Ndũkũndira ti andũ ti ũndũ mũhũthũ. Na nĩ ũrera eroreria itu wakagĩrwo kĩeya-inĩ gĩaku kĩeya gĩkorwo gĩ gĩaku na tũkagwakĩra nyũmba yaku kĩeya-inĩ o kĩu gĩaku no ngĩtunya ũngĩ na matu no gono mere atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ nĩ mwahe mbeca nĩ inyuĩ mũroka kũ implement project ĩyo. Koguo it is good gũkorwo mũndũ akimenya atĩ nĩ nyumara implement project ĩyo akĩrĩ ũguo. Namba ya kũhingũra construction account nĩ 0729506506 nĩgetha ũkorwo ũkĩrania na Promito nĩgetha makorwo magwakĩre na ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũkorwo kĩagĩra. Andũ arĩa tũkũ interviewaga nĩ mora interview nĩ gũthira kaharia borũgamio ro hau ũndũ ta magĩthiĩ. Thank you. CEO wa Promito twĩnake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ raimire kũrĩa bũrũri wa nĩ England nĩ Cardiff Malaysia nĩ aĩraga andũ wĩ Europe mũramera ndĩ Europe mũrameraga wĩ Europe no tũtiramenyaga handũ hega ũguo tondũ wera buda kũrĩa ũrathiĩ ũrakĩenda ranyitaga wamũria kaiga atĩ anga nĩ arathiĩ anga Switzerland anga nĩ arathiĩ kũ ũkamenya no takamũigũra ndiri rake ha ngũrani no mwĩkĩrĩre wa nguo ngũrani no gũthera na mwĩkĩrĩre wa nguo nĩ imwe na njũkĩ ariga ondokea pole rent
Wagaria kumucokerithia ndanginyita. Manjoki. How was your trip? My trip was good. Ndarari kure kundu gugwitwo Ireland. Republic of Ireland. Nĩ kũrĩ Ireland igĩrĩ, nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Northern Ireland. Northern Ireland ĩ thĩinĩ wa United Kingdom. Na gwĩ kũndũ gwĩtagwo Republic of Ireland. Rĩu niĩ ndarĩ Republic of Ireland. Na rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda gũthiĩ England. Ũguo twatigana nawe, nĩ hĩndĩ rĩu ngũthiĩ England. Na ndarĩ kũrĩa mwena wa Ireland. Wa mbere nĩ ndĩrenda ũharĩrĩrie tabarĩra. Ona hena mũndũ rĩigire gũtibarĩrie ngeithi. Itingĩiganĩra haha. Itingĩiganĩra haha. No nĩngĩhetwo ngeithi nyingĩ mũno, especially ciaku, timu ya Baratha, Karitũ na everybody kuma kũrĩ customers aitũ kuma mwena wa Ireland. Kai ndrakĩũĩ nĩ meroragĩra Baratha ũguo. Kai makĩhĩtũkagwo episode after episode. Mami agĩte thikũ cigana na nyendete kũhũrwo biũ. Ona maranjũria nĩkĩ ũreka gũkũ handũ okorwo kũrĩa. Wamũkĩre ngeithi cia mũndũ wĩtagwo chairman Amos Wachira. Nĩ njũĩ nĩ mũrata waku. Na mena mũndũ gwĩtwo secretary wa Air Kenya tagwo Joe Kimani. Wamũkĩre ngeithi ciao mũno. Nĩ ta mararĩ my tour guide mwena ũrĩa wa Ireland. Ndathiĩte nĩ ũndũ wa gũcemania na customers aitũ arĩa marĩ kũu kũmahe update gũcemania nao and all that. And ndagĩcera kũu nĩ ndĩrathire kũndũ gwĩtagwo kũrĩa gwĩtagwo Cork. Cork ndĩracemania na Cork disorder. Cork. Kana nĩkuo yumaga. By the Ireland nĩkuo njohi nyingĩ ithondekagĩrwo. Nĩkuo Guinness ithondekagĩrwo. Rĩu wena ndũkĩnyuaga rĩ. Thabarĩ nene yorĩrathi. Thabarĩ nene. Ona kũnyuaga kani ka rũgendo. Gagũthĩa irio. One njĩra. Ndwathĩra wanda. Twathire kũrĩa mwena wa Cork. Cork ngũrehere ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Rita. Anjĩria ngũgeithia mũno. Ũyũ ndaciamũkĩra. Rita na mũhe mũndũ ũngĩ wĩtagwo Gesho, Mr and Mrs Gesho, mena mũtumia wake. Andũ metagwo Jenga, mũndũ wĩtagwo Robert Matemo, mũthuri wĩtagwo Jeff. Manjĩrĩte ngũrehere ngeithi ciao mũno. Ndaciamũkĩra. Acio nĩ amwe andũ arĩa tũracemanirie nao kũrĩa mwena wa Cork. Cork nĩ ĩkĩrĩ taũni nene, is a city thĩinĩ wa mwena wa Ireland. Nĩ ndacokire ndacera kũndũ gwĩtagwo Galway. Galway na nĩ ndĩhetwo ngeithi ciaku nĩ mũndũ wĩtagwo Beatrice. Nĩ hetwo ngeithi ciaku nĩ mũndũ wĩtagwo Wacuka, Madam Wacuka na no customers aitũ. Nĩ hetwo ngeithi ciaku nĩ mũndũ wĩtagwo Lucy na no customers aitũ. Nĩ hetwo ngeithi nĩ andũ kũu Galway arĩa othe maikaraga kũu Galway. Nĩ manjĩrie njoke ngũrehere ngeithi na njĩra nene mũno. Na ngwĩciria marĩtwa nĩ mamultiplyaga nĩ tondũ Galway thĩ ta ngoro-inĩ gũkũ Gaicanjirũ. Galway. Tarĩu he mũthuri mũrata tũracemanirie nake kũrĩa Dublin etagwo Wangai. Rĩu athũngũ matingĩhota kuga Wangai. Rĩu mamwĩta one guy. One guy. Tagwo one guy. Tũracoka tũragĩthiĩ kũrĩa. Mũndũ ta Buda angĩtwo Fundai. Eka woigua. Mũgeta mwana were Funda. Teguo bũrũri ũkũrire ũyũ. Bũrũri ũgĩkũra. Rĩu kũndũ gũgwĩtwo Dublin he mũtumia ũratũ hostĩte ndarĩa tũirio mũno gwake mena mũthuri wake. Nĩngwenda kũria Nĩ cikwambĩtie gũka. Ndoro ũrĩa wandora ndĩkũmenya twaikaria kuo thikũ cigana. Ũmenya ndora matirĩkĩga clip no waigire oro hau. Ambokithia hau. Tagwo Rusi mena mũthuri wake. Mũciĩ wa Rusi, thank you very much for your hospitality. Twacoka tũgĩcemania na customers aitũ arĩa maikaraga kũu Dublin. Dublin nĩyo capital city ya bũrũri ũcio wa Ireland. Na tũragĩcemania na andũ metagwo Sam, andũ metagwo Pauline, andũ metagwo Agnes, andũ metagwo Anne, andũ metagwo Salome, andũ metagwo na nĩwe treasurer wao actually Sarin. Acemania na andũ megwĩtwo Wangeci.
Tũrarĩ na andũ megwĩtwo Anthony tũrarĩ nao kũu ngwĩciria Kahari nĩ akũmonagia mbica cia andũ arĩa twacemanirie nao kũrĩa Dublin na thank you very much for hospitality mandugire na njĩra nene mũno ndacoka ndarathiĩ tũragĩa na baratha kwa mũthuri wĩtagwo Zack Gathoga Zack actually hosted me anjĩrie ndũgũikara mũkawa rĩngĩ ndenda gũke gwakwa ngũhe nyũmba ikare kuo na twĩkĩre baratha kuo akĩnjĩtĩra ningĩ andũ arĩa rĩu maikaraga nao kũu gwĩtagwo kũu Dublin mena mũtumia wake wĩtagwo Helen mama Mukami akĩnjĩtĩra athuri arata take tũrathĩnjĩrwo mũno kũu na tũrarĩa na mwaki niĩ ndiarĩ njoke ũndũ kwĩna njohi na marĩtwa marĩa ndaigua ũkĩgweta hau baingĩ ndakĩbaigua little heaven Zack Gathoga era ndĩranjĩria atĩrĩrĩ atĩ igũrũ ĩkoti njohi ndaiki kĩanjikare gũkũ there's no other heaven I called kuo let me stay here ndakĩrĩ kũu na mũndũ gwĩtwo Zack Gathoga na manjĩra ngũgeithia mũno by the way mũno mena mũndũ wĩtagwo Mr Kang'ethe nĩ aikaria kũu mena mũndũ wĩtagwo Mr Ng'ang'a Mr Ng'ang'a nĩ mũikari wa kũu in fact mũthuri ũcio wĩtagwo Mr Ng'ang'a na no arandorire nginyagia airport ũtukũ wa njĩra ngakũgĩrwo haha thaa kenda cia ũtukũ na ngũtwara airport na coke you can see the hospitality it's good to appreciate andũ arĩa mathiaga out of their way naigua Mr Gathoga akaharĩria iruga rĩrahũthĩra euros of money ti ngiri euros of money akenie mũno wa mũgiĩki akĩnjũrũragia Dublin yothe njuga nĩ ndamemenya kuma kũrĩa Guinness yambĩrĩrie gũthondekerwo na kĩrĩa kũrĩa Guinness yambĩrĩrie gũthondekwo nĩramĩonire we ĩni ũgũcama kadigera ndeto icio nĩndũ wa kanitha ingĩamenyire nĩyo na ingĩamenyire nĩyo atĩa mena mũndũ gwĩtwo Mr Kang'ethe wa Ngai mũndũ gwĩtwo George na nĩ mokĩte mũno andũ arĩa mokĩte mũcemanio ũcio ngwĩciria mũndũ gwĩtwo ũrĩa nĩ akũmonia mbica ciao cia andũ arĩa mokire mũthenya ũcio Mr Mungai Simon Chege we had an entire baratha kũrĩa tũgĩikara nginyagia ũtukũ mathaa ũtukũ mũno tũikarĩte na thank you for your hospitality in other words nĩ ngĩcemanĩtie na andũ aingĩ mũno acio nĩ arĩa hika harĩa angĩkorwo arĩ na mbica ciao arakĩmonia because nĩ thiĩte ngacemania nginyagia na ambassador wa Kenya to Ireland a very good lady who is doing very very well na coordination na nĩ manjĩrĩte othe ngũrehere ngeithi nĩ mendete Promito na nĩ mendete tabarĩra cia Ngũgũ wa Karanja nĩ mendete baratha mũno nĩ mendete Karitũ na marigagwo ndĩkũ ndreka atĩa nĩgetha mona Karitũ sana ta mama Mukami augaga niĩ ndĩrengugaga baratha yothe nĩ iroka haha nĩ ngwendaga kuona Ngũgĩ nĩ ngwendaga kuona Kamũigua na the others so matwendete mũno othe maĩkwo no hoti wa gũthiĩ kũndũ ta kũu ndamerie by the way gũtũma mũndũ by the way nĩ maranjĩrire tũbange tũcere mekwenda gũkũhost kũrĩa so as and when you are available na nĩngĩcemanĩtie na customers aingĩ mũno what I have really loved nĩ kuona customers aitũ magĩthiĩ out of their way over and beyond wĩra ũrĩa tũrutaga wa kũmakĩra and it shows the expression ya trust na confidence na relationship gathi out of their way nginyagia o enyewe gwĩtana gũgwethera andũ angĩ mũcemania ng'ania rĩ gũkũ ng'ania let me tell you I could see the coordination ire na kina Mr Wachira and others ona Wachira ntureka nginyagia turari nĩ anjĩrĩte reke ngũhost arĩ niĩ twĩke baratha nawe gũkũ na tũgaikara thĩ ũkona andũ magĩtana here and there you know I really appreciated kuona the effort na kuona andũ andũ aitũ ũrĩa matwendete na ũrĩa macokanagĩra magĩta tũgacemania andũ aingĩ mũno na project iria tũramandatekera and our words we will also not disappoint them right. We will not disappoint them they are very happy with the progress ya projects ciao aria turakera individually ni ukimenya amwe ni turamakera individually aria turakera collectively they are very very happy with the progress yoguo ndacokire ni ngiraumirio hau Irandi ndagike no ri I'm on my way to England ndathie kundu gwetagwo Nottingham ndathie ndina micemanio igana na ngũkorwo ngĩkũ nĩ ngũthie AGM ya customers aitũ marekera kũu kũrĩa Nottingham na nĩ ngũcemania na Nottingham ĩrĩ England England nĩ USA
England nĩ Ngeretha England nĩ Ngeretha na already customer taru kure ndwingi muno mahuragera thimu especially ngwiciria ni undu wa kabisha wekirite makiona demo na Europe andu a Germany ingi maroragia sure no ugioke haha na ndwingire oro haha wa haitu na incidentally ri maita maingi ndege iria nyonaga ri igeragira Frankfurt hau Germany na aingĩ nĩ manjũrĩtie by the way na nĩ wega kũgweta ũguo aingĩ nĩ manjũrĩtie ngũkorwo England kuma rĩ na ngũkorwo England kuma mweri 27 all the way nginyagia mweri 3 mainly nĩ ngũkorwo Nottingham tondũ nĩ kuo mĩcemanio ta ĩrĩ kana ĩtatũ ĩrĩ ĩgũkorwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩkorwo amwe makoretwo makĩnjia mekwenda tũcemanie ta rĩu he mũtumia ũmwe ũranjĩrire anjĩra I'll fly away all the way from Scotland nĩ ngama Scotland njũke Nottingham nĩ ũndũ wa gũkuona tondũ he kaũndũ arenda twarie we na family yake na rĩu tondũ ndĩ hakuhĩ akaigua kaba ũkĩte tũcemanie ho by the way mũndũ ũngĩenda tũkorwo tũgĩcemania ngũkorwo mũkawa wa Hilton International Nottingham na no unyandikire na no urie Google wa Karanja in case you get a contact no still no unyandikire ka email jkagoni@gmail.com jkagoni@gmail.com kana still no unyandikire jkagoni@promito limited ltd promito ltd.com iyo ni yakwa personal ujurie ni gugucokeria na nguhe contact cia haria ngukorwo ndi but mini ni ngukorwo mwena wa Nottingham ni kuo Kenyans aingi muno maikaraga ni UK kwi Kenyans aingi muno makoragwo guku. Of course ni ngugiceraga a bit of London here and there no mainly ni undu andu aria mangenda tucemanie ni mere ngukorwo mukawa cio wa Hilton International kuria kurari na Guinness kugu niki kuri kurathi kuria kurari na kurari ni Guinness irari kuo kuria ni Guinness irari kuo guku na kuri Nĩ thabibũ era ũranjĩraga atĩrĩrĩ nĩ ndinyuaga so aranjĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ o Jesũ ire gĩkombe ũguo rĩ gwĩciria nĩ gũitaitire tago gathuru kinywa iratu kinywa iratu ni amenyereire na ku kinywa njirage ndukehutithie so ndĩngĩkorwo mwena ũcio so I want to tell na by the way tondũ no tũkorwo tũtonanĩte rĩngĩ nĩ tũrĩ nginyagia customers matũbuataga so immediately wona ndacoka nĩ ngũthiĩ Thailand nĩ ũndũ wa gũthiĩ gwetha material citũ cia mĩako some finishes kambuni irenda to partner matu supply agira indo citu cia finishes so immediately once I come back I will go straight to Thailand ndagwetwo gũtwo nĩ njũkwe customers aitu nao makoragwo Asia na arĩa mangĩkorwo mwena ũcio mangĩenda tũkorwo tũgĩcemania it's okay it's okay and I can always create time nĩ ũndũ wa gũcemania na tondũ customers they come fast and tondũ kũmahe gĩtĩo kĩu ndokire nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ na mbemwe ngũkĩte gwĩka handover ni ukuririka mutumia uria ndakwiraga wakirwo from 2010 since 2010 akirwo nyumba uria weragwo ndagoke mathiko amba ikare oro waheire karugano tondu ara insist no nginyagia na ndari guku kahinda kanene muno in fact no wona ndoka ni ta ngurani ya muthenya umwe gukinya uka then hwaini umuthi ngoro ngithie ngukite ni undu wa handover yo and of course gugiuka ni undu wa two meetings guku Kenya na mutumia ucio she is very happy very very happy tiwira ni commercial apartments twa mwakagira mwena wa Rimuru ona turikitio phase 1 na nituguthie na mbere na phase 2 but let me tell you ajiraga maita maria nakoragiciria nyumba yake ni karikirira na arifairwo ni one of our friends witagwo Benedict mutumia nake tuhete gitio muno customer witu witagwo Benedict na by the way majirite ngugeithia muno na Benedict ona ni arandumanire kaheo ndinaigwa ba gukugweta uguo ndanagweta handu ndinaigwa tondu nwe wamwirire na riu nake kurikiriria tondu she has always looked forward kuona tukirikiria and now we are here it is done so they are very very happy about it na handover ni momeka handover ni twamirikiriria ni njuika harinia kuonania wani ukuigwa akigweta she is extremely happy aranjira it is beyond even what she expected tondu okiria kihingura construction account agetha that part tugithi tugikaveration ya wira uria tigarite phase 1 uria fataraga together that pass agetha that percent and now we are moving on very well wajira
ona tindo itarari ndĩrenda gwĩtĩkia biũ nĩ mũkũruta wĩra tondũ ũrĩa nyonetio nĩ andũ angĩ rĩu nĩ ngũmũrĩha icio ingĩ ciothe na that's what we are saying mũndũ ndakegie na mwako wake neke tũtigĩre tũndire na mathĩna macio mangĩ ma mabundi ma materials na what have you na kĩ gĩothe we wĩra waku tũgũtigĩrio wĩra ũmwe tũgũtigĩrio o wĩra wa kũrĩhaga peke yake gukihana thank you riu utanathi ni ngwendaga riri ona go kwina andu maukire gutunegenera guku ri I think they don't take serious wira itu ukirura oreo kunjiraga ri riu ni kwenda thaisi nyuma memory ya mundu tagwo Andrew Andrew Kariuki makome fani itu kwa bũrũri wa USA mutumia tagwo Mary Waithera Gitau Kariuki ni apasite na tukamhurukia next week Tuesday guku Kenyatta Road kundu gutagwo kuria kwa Mũthitima kuria Gatundu so twina niturucite a very supporter of our charity work muthuri wake tagwo Mr Andrew na mutumia wake tagwo Mary Waithera Kariuki Gitau Kariuki ni kutuma memorial na ni ndakia na ndumĩrĩri ciaku cia macaka yaku thank you na njokire cihanirio ro haha rĩngĩ kuri family yo the entire fraternity arekara Maryland ona ndingi muno America ni mahurira thimu manjia kuringana ona mona ndaria kuma tiecigero ngode mundu serious so macaka ya makwa kuri family ya Andrew na the friends kuma kuri Maryland na andu Gatundu please momukire mahoya maitu na ndumĩrĩri citu cia macaka ya na kumumireria na Ngai amuhe hinya kahinda-inĩ gaka waugaga thi kuri Tuesday ndugakorwo kuo ndigakorwo kuo ubona ku wiga wa gwita ku egwenda ukoria njuki ndiku so you know ni tugagithi ku nigetha turugame hamwe nake mwiri wake ni urehetwo guku already we guku tumana guku kanitha-ini so ni andu makiuritwo ni tugukirugama hamwe na kahinda-ini gaka so ni twakiana ndumĩrĩri cia macaka na maundu mothe ni mega no problem niki ungienda ngurehere kuma na ku tondu ni kikoragwo kuria ndirariri kurari na Jameson kurari na Guinness kurari na Daffy kurari na ene kariku kagidronire ni ndiri huthagira icio kungeithagia icio kugwetagara hau mbere ri indo iria ingĩkũrehera series ingĩ ndigũciara kĩndũ gĩkua hau so thank you so much tugacokia ngatho cia mwanya muno mwirori witu ni tondu wa wendo waku nitukenaga muno hingo ciothe na tukwenda gukwendithĩria thabarĩ njega no thiĩ ũke na maũndũ mega na nĩ gũkwagĩra nĩ tondu Ngai ena hinya thank you very much na kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra ndoka ikaraga kiũraga nĩ gũkwĩra wĩ ndege-inĩ gũkũnjĩra na kũrĩa thank you very much asante sana rikana namba ya Promito ni 0729506506 nĩ hinda rĩaku wĩgĩre na mũciĩ waku it is easy as that aihenya muno wiki ugo 0729506506 tuna hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda nĩ wega kaĩ ũrathiĩ ũkĩũraga interview haha nyuma rĩrĩ nĩ tũrengagĩrĩrwo nĩ irio ũmũthĩ mũtigo tũreheire kanyamũ asa tuma gwĩka atĩa nĩ tũrengagĩrĩrwo nĩ irio nyuma kwa irio na nĩ kũyona tigane Faisal ranjĩra ndwa irio haha itikarenge wage irio irengaga andũ makoya cikathira na wagĩtũhenia atĩ wathiĩ kĩoro nĩ ndathiĩ ndona akĩnjĩta haha rĩrĩa njĩta ndagũ Faisal ndigũthiĩte ndwa njĩta ngĩthi kĩambata kĩoro ni rĩu already nĩ woete irio nĩ njoete irio ciĩha sina uri ndasigirira haria gitanda-ini giakwa haria ngomande jo haria komaga njira atiriri tacigire hana igire gikuo gutire mundu kwa ni ngukurangi aya ni jo etagwo jo riu guo iyo waigirire nguo itikayo acingĩyo nigetha imenyeke nĩ ciao imenyeke nĩ cia mũritũ ni okay riu acumbĩka na nguo ndahumbĩra na burana yakwa burana ya jo hau da anjĩra igĩrĩra ũrĩa kunĩkaga cia ona ciake cio hau ũmũthĩ mwarĩa kĩ mũrĩ arĩa kĩ ũmũthĩ nguma ngima ngima na kĩ ngima na nyama aya no ti nyama tũrĩa tũheanagwo twĩrĩ tũtatũ taruithio no tũrĩe taruithio no tũheo kana nĩ itaragwo rĩu nĩ thiru no mũheo kũrĩ irio ineanagwo kĩroko ciagĩte andũ nĩ kũrĩ ihithagwo ni final nĩgetha tũrĩkĩrĩrie rĩ woiga ũkwenda kũinũka rĩu ũtigĩtie ihinda rĩigana atĩa gũkũ nditangĩinũka buda nĩwathikĩrĩria nĩndĩkĩtie kĩoho na kuna kĩrauna
Nĩ kuna. Ndiugaga nĩ ũkonjarithirio guo, ndiugaga nĩ ũkonjarithirio guo. Manyũmba maya ũrona haha andũ nĩ moragĩra kuo. Ũkona reni na mĩeri 6, mĩeri 6 ũtarĩ wauma nginya gũkũ. No mĩeri 6 ĩngĩthira nĩ ũcokaga ũkamenyeka ndũinũkĩte, ndũrĩ wainũka. Koguo ndũkenda nine mĩeri 6 kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. No ona kĩrĩa kĩamakia rĩ. Karanja nĩ akwĩra twagerie gũthiĩ kwanyu kwarema nĩ rũĩ. Rogereire bara. Rogereire bara. Rĩu tũtingĩhota gũthiĩ. Na bara. Rĩu ũtigĩtie thikũ cigana gũkũ? Rĩu harĩa mũgũkĩra harĩa mũgũkĩra. Nĩ ta mweri na thikũ cigana ũtigĩtie gũkũ? Nĩ mweri na thikũ cigana? Tarĩrio nĩ Faica. Ũkaima mweri 30 kĩ gũkũ? Wiki ĩmwe na thikũ 9. Ũtigĩtie wiki ĩmwe na thikũ 9? Rĩu icio ta thikũ cigana wacitaranĩirie? Wiki ĩmwe nĩ ya thikũ 7 wongere thikũ 9. Kũu icio nĩ 16 days. Nĩ 16. Nĩ 16. Thikũ 16. Nĩ ta mweri ũngĩ ũmwe. Ta mweri ũmwe. Asa mweri ndikonina mweri no acumia 4 nĩ wiki na thikũ ũyũ nĩ kũtara. Kaĩ mweri ũyũ wa thikũ thikĩrĩria. Kaĩ mweri ũyũ wa thikũ cigana? Mweri no wa thikũ 31. Na mweri to no wa thikũ 31 nĩ kũhenania arahenania mũndũ nĩ ataraga niĩ ndaingĩrĩte thukuru ndũ anyonaga ngĩthoma. No athomaga. Mwagethomaga na CEO wa Promito. Rĩu niĩ hangĩgũtarĩra nderirwo atĩrĩrĩ nĩ thikũ 6 ndigĩtie na thikũ 6 cikirie gũthira. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩngĩra wiki ĩno wiki ĩrĩa ĩngĩ nĩyo ũkangĩra. Nĩguo ũkangĩra nĩgetha ngĩcoke wĩra-inĩ. Kahũni akainũka rĩ? Kahoni ndiyo nĩ inyuĩ mũgũtua. Kana atigĩtie kĩoho mũno. Ta mũrie ndarĩ haha ndakinya. Hena mahĩtia rĩkĩtie. Nĩ ũramuona? Ĩni. Ũtigĩtie thikũ cigana? Ndakĩigĩte mahĩtia njĩkĩte. Ũtigĩtie thikũ cigana nĩguo ũroria cia kũinũka? Ndanigĩte na nditindanagĩra nacio. Sawa. Nĩ ũkaga na thikũ tũgaikara ningĩ ũkanina. We nĩwe ũtindagĩra thikũ? Wĩra gũtirĩ kũndũ arathiĩ? Ndagĩ kũndũ arathiĩ? Nĩwona agĩthiĩ? Okay. Kire wĩra. Ndarege wĩra ũrĩa mũkũmũhe. Rwakĩrega wĩra wanyu rĩu. Nĩguo wĩra ndũrutagwo kĩa hinya nĩ nĩngwĩyendera bunda tondũ tũtirĩ ũru nake. Ĩndũ igũrũ ngĩmwĩpore. Ũranganyanga nĩkĩ? Ũrahaka ndoro nĩkĩ? Ĩndũ igũrũ ngĩmwĩra. Bunda nĩ tondũ wa kũnjakĩra niĩ. Niĩ nĩngũkũrutĩra wĩra gwaku mĩeri igana. Ĩna no amena ciara icio citana wa. Nĩ inya. Mĩeri ĩna. No rĩu thutha wa mĩeri ĩna rĩ ũrĩrĩaga kĩ? Watiga wĩra. Ndĩrĩaga kĩ? Mbeca iria ũrandĩha. Tũtigũgĩthiĩ ũguo tũmenyanĩte okorwo ndũrandeca thiĩ na mbere na wĩra. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ hathiaga. Tene mũndũ yarĩ mwega mũno. Ndakĩragwo nĩ nyina ndende nĩ amũrutagĩra wĩra. Yes. Na gũtuĩka he ndĩiyĩte kagui. Ndĩiyĩte kagui, waiyĩte kagui kau. Ndĩiyĩte ngui nĩ gwitũ tũtirĩithagia ngui. Ta ũrĩa kahũri kana nĩ ndĩndoka na ngui. Watwarĩte ngui ĩyo wamĩendirie kũ? Nĩkũrũmĩrĩra ĩrũmagĩrĩra karĩ kagui kana. Nĩ tuonania karitũ tũkĩmwĩta na kũu mbere arĩ mwega mũno. Mũno. Arĩ mũndũ wa wĩra. Arĩ mũndũ wa wĩra biũ ni. Na nĩkĩ gwathire? Nĩkĩo agekire kagui. Kagui nĩ kũrũmĩrĩra karũmagĩrĩra mũndũ gacoka gakora. Tondũ njiguaga mũrĩmo ũrĩa wa hao rĩ nĩwe mũndũ wa mbere gũkorwo na baithikiri. We nĩ mũndũ wa mbere gũkorwo na baithikiri. Ĩni. Ndiye kwĩra nĩ wanyonaga ngĩendia matunda nayo. Baithikiri nene mũno. Matunda maingĩ mũno nguĩte. Haha ngakuĩra gĩtĩ kĩa mbere na gĩa thutha. Matunda. Nĩ warĩ wa mbere. Na kũninĩrwo kũinũka hwainĩ ngĩinũka ndakoragwo na ngiri. Ngiri ĩyo. Mũtongo ninĩrwo matunda macio mothe. Nginya akagũra ng'ombe. Nĩ cigaciara na ndiarithagia ng'ombe igĩrĩ. Ĩni cia iria. Na rĩu wakamaga. Nĩ irakama na agatwara iria gaitheri. Na agatwara iria rĩa itheri. Ĩni. Wacokire gũkĩhĩtanĩra kũ? Kwahĩtanirie atĩa? Wekire ũguo ng'ombe ngĩamba ngĩiyo mori ĩrĩa ndaciarithĩtie tha kaburĩciani. Ndaiyo ngĩcoka ngĩiyo ngĩũragĩrwo ng'ombe hakuhĩ ngĩhenererie mũndũ nyendie ng'ombe njega nĩgetha ngũre ng'ombe ĩyo ĩngĩkorwo nĩ ndwaru ngarĩ ĩgĩkua nĩguo kahũni katiguo. Ĩndĩ akuire. No ũyũ nĩ mũgũrũki tũraria nake ũtakoragwo arĩ biũ tondũ ya mũrĩ. Twanyi na buda wega. Buda.
Ndio nyonaga na ng'ombe icio kĩrĩithia. Rĩu kaũri ndangĩnyitithania. Ndangĩnyitithania ũcio ndangĩnyitithania nĩ mũndũ nĩ mũgũrũki. Asa ndũngĩmwĩta mũndũ nomo mũndũ ũranyita ũrĩa arerwo. Okay. We mũndũ nomo nĩ tau. Mũndũ nomo nĩ tani. Mũndũ ũyũ nũ? Twambĩrĩrie ũyũ nũ? Ũyũ nũ? Ũyũ nĩ mũritũ. Wahanĩtio mũndũ ũyũ ũrona hana atĩa? Atĩrĩrĩ, tũgĩkuoya rĩ, wahanaga ũguo. Ũyũ akĩrĩ mũthenya witũ wa mbere gũtũngana nake. Mũthenya wa mbere. Mũndũ ũyũ nĩ mũtheru? Ti mũtheru. Ena gĩko? Ena gĩko hanini. Mũndũ ũyũ nĩ mũgũrũki? Ti hanini. Mũndũ ũyũ ti mũgũrũki ũyũ? Ũyũ ti mũgũrũki? Nĩ mũgũrũki. Nĩwe? Asa ti kũgũrũka ndakĩtio guo ũrĩa ĩ. Asa tũtarĩrie. Hũme wa anake ndĩ mwanake. No ndakĩrio mwanake oro rĩu. Hũme witũ. Ai! Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Ndĩrenda atĩrĩrĩ mũritũ. Wĩrore njuĩrĩ nginya maitho. Mũndũ ũyũ nĩwe. Shati tarũatanĩte ĩrĩtwo nĩ ng'ombe. Ĩrĩtwo nĩ ng'ombe. Nĩguo. Nĩ jaketi. Nĩ jaketi. Ĩtandĩ nĩ ng'ombe. Ĩtandĩ nĩ ng'ombe. Ici nĩ cabi cimĩtarũrĩtwo. Haya. Mũndũ ũyũ ecawa ũyũ. Mũndũ ũyũ ecawa ũyũ ti mũgũrũki ũyũ. Ti mũgũrũki nĩ akĩrutaga wĩra wake akĩrĩ matunda endagia. Akĩrĩ matunda ndendagia. Ahana ũũ. Ĩrĩ matunda ndendagia hana ũguo. We kahũni to yathi mũndũ ũcio nĩ ecawa kana nĩ mũgũrũki ũcio kahũni? Ũyũ nĩ mũgũrũki. Atarakĩmenya kana kwĩ kanyamũ kĩrĩa gacati nĩ gekagĩrwo kega. Ndangĩmenya. Mũndũ ũcio ecawa? Nĩ mũgũrũki? Haya. Ambora headmonie bunda. Tũthire kwa mũroti. Haya. Kĩenda kũmuona rĩngĩ. Ũyũ. Mũndũ ũcio ena meciria mega. Haya. Ũyũ nũ? Areciria nguo nĩ njega. Andũ acio tierĩ tofauti. Nona haha nĩ mũtheru. Atĩrĩrĩ, aca haha rĩu nĩwe ũyũ nĩ mũritũ rĩu biũ. Original. Rĩu ũyũ rĩ. Ũyũ nũ? Ũyũ. Urauga no? Ta mũndũ kĩarore aroretu nĩ agũtwĩre. Nona kĩrĩko gĩkĩ gwĩka. Kĩrĩ thũkagia mũndũ. Kĩu nĩ kĩrĩko ũhĩte. Ũrona kĩhana atĩa? Mũndũ ũyũ ũrona hana atĩa? Atherete biũ. Asa ndatherete. Ta mũrute mahĩtia, mũndũ mũrute mahĩtia. Hau ndatherete. Mahĩtia make nĩ marĩkũ? Ekĩrĩte kĩ? Ekĩrĩte nguo ũguo. Iratũ. Wa mbere tũiga ekĩte nguo oro ũguo. Mũndũ ũyũ nĩ mũgũrũki kana ti mũgũrũki? Njuĩrĩ. Njuĩrĩ. Tukĩhĩndĩ nĩ ndahĩaga. Nĩwahĩaga? Ndahĩaga nĩguo ndahĩaga bangi mũno. Mũno ĩni. Rĩrĩ ũtio ndagũkora kĩrĩa-inĩ. Na rĩu ũrĩa ndakũria atĩrĩrĩ. Na ngũri tũkũria atĩrĩrĩ. Ũrenda gũcoka ũhane mũndũ ũyũ? Wenda kũhana mũndũ ũyũ? Asa ndingĩcoka ona nĩ ũrĩndoraga ngĩenjwo. Ndũrĩndoraga ngĩenjwo. Gũthambia nguo. Ona gũthambia nguo. Nĩ athambagia nguo gũkũ? Nĩthambagia. Haya. Ke tuonie mũndũ ũngĩ rĩu nake rĩu tũthiĩ gwĩ kahũni nake. Kahũni onawe nĩ we kahũni. Onawe ndwarĩ o biũ. Ndwarĩ o mwega we kahũni we. Eke na wĩyone. Kĩone tuone yake ndamĩona. Nĩ ũkũmĩona oro rĩu. Haya. Ke nguonie. Mũndũ ũyũ ahana atĩa ũyũ? Nĩ oka kabisa. Oh no. Atiga. Ndũ ũcio. Nũ ũcio? Nĩ mũgũrũki kana ti mũgũrũki? Nĩ mũgũrũki kana ti mũgũrũki? Ti mũgũrũki na nĩkĩ. Mũndũ ũcio thĩna wake nĩ kĩĩ naguo? Twĩre. Thĩna wake rĩ nĩ nguo atarĩ cia gũcenjia. Atĩrĩrĩ, tiga kũmĩthambia. Ndekĩraga ka brown. Aca reke nguonie bunda. Ke ũrĩa agũtuĩre kahũni. Atĩrĩrĩ. Mũndũ ũyũ ũrona hana atĩa ta ruta mawoni make. Mũndũ ũcio nĩ mũgũrũki kana ti mũgũrũki? Nginya thaa ici no mũgũrũki. Kĩguo arethekia. Mũno okorwo nĩ gũcoka raiya. Ũmenyere ndakarume mũkũrũ kana kũhũra ĩ. Tondũ ũyũ nĩyo ndoraga mũno ĩ. Tondũ nĩ ahũraga mũkũrũ ĩ.
Kugo murore muno okoni ngo mucokie murenda. Riu ha turenda uge haha hana. Ahana atia weta tore ahana. Haha ni muguruku. Muguruku. Haha. Abotige ni ndirakuonia. Ndũgathiĩ kũndũ kũngĩ. Ndũgathiĩ kuona maũndũ matarĩ maku. Ũcio ana atia? Ni muguruku no njure yake ni njaga. Nditimurite kiango kigana. Kuo ni muguruki mwenje. Murite kiwango kirito muno. Ũyũ ni muguruki mwenje. Muguruki mwenje. Tamunengere ũcio, tamunengere we buda we munengere we. Atiriri. Nginya moko nuona ni mari ni ndutu. Haya kahuni unyitete ũguo ĩ. We ni ona tocenjetie. Andu acio ni ri tofauti. We no cio riu. We no cio. Tofauti. Hena tofauti ya we riu no cio. Atiri tofauti. Hadi ni kirika ne guo yetu. Cia koire je. Acha. Guo turora kiona na ile dina ci. Acha mundu wakwa. Tiga kurora haha. Tiga kurore wengi. Ino erathi kai. Haya. Ino he tarute ino. Tiga neno. Ihurirwo guku. Wikirite Atiriri riu twenda turore atiriri ngurani ya riri. Riu ngurani haha mbica ya mbere yaku ri wari gicagi. We gicagi na we guku niko wagirire muno. Ino ni daria. Beautiful. Atiro igwo uri rukahuni. Atino ni uri tharia. Ndungitharia ati ni uri tharia ino. Wana ge smart ye wengi. Ndimetharie. Tiwe. How confusion, how do you make hano? Tirende we. Tiri kindu confusing. Confusion. Hare we ringi kariture riu uyu ri. Nake urona hana atia riu uyu. Athakarite biũ. Riu ri ndenda utucokerie kiuria. Eo ri niguo hana gicagi. Twamurehe guku ri akihana uu. Niko kwega gwa guikara nake. Ni guku. Kuu athi na mbere na guikara guku. Haya, kenguoni ungi. Mundu uyu ungi nake ri uyu ri gicagi ahana go. Twamurehe ri ahana uu. Guku ri na gicagi ni kwabatie guikara. Guku abatie guikara na kuu gicagi tondu merikitie kihoti ndanyititwo na mithako ndukirehe nyite mbica no wona ruo ino uyu ayu gukorwo riri ayu gukorwo ni na kuu kwao tondu ti kuiya ndanyititwo na wici ni iraiku thikiriria nikenguria kiuria kingi. Haya abohora we kahuni turikiririe uyu ri ahanaga we gicagi mutie kuhutia ya kuhutia ni wathukia. Haya gicagi ahanaga uu twamurehe guku ri akihana uu guku na gicagi niguo mwega abatie guikara uko na abatie guikara gicagi uyu no waikare tondu anyititwo na kioho gia kuiya. Aya na arigitio ni mundu wanya kuga ni kuinuka abohorere thikiriria kuga ni kuinuka ndangi no mundu wanya kiuri ni atiriri uri araiga ayite nyama ciao aborehe thimu uri yite nyama ciao tare bicheno kauni mundu gicagi hanaga uu guo gicagi oka guku ri tareke oka guku ri akihana uguo botige gicagi hanaga uu oka giuko akihana uu agirwo guikara guku kana guthi gicagi ni kwari mwega maundu macio ri ni guku abocokio ari gicagi ri twamuoire hana uu niguo tamba itikire twamurehe guku akihana uu agirwo guikara ku agirwo na guikara na gicagi aikara hana uguo na hana na there ni aikara kuria hana ati no agaruruka hana uu acokio guku niguo ki guthera disciplinary disciplinary uri Faiza atigitie mieri igana ne thikũ ikũmi na ithathatũ. Okay, icio ciathira tũgũtwara wĩra mweri 35 mweri 35 kuu koima uko mweri 35 mweri 35 mweri uriku wetano we na kana gasa wiki mona thikũ ki uga ni wiki mona ki thikũ kenda ni wiki yo yathira
tucoke tuoya thikũ iria ingĩkenda na kondi tũhiĩ tiguo nderetwo atĩrĩrĩ nĩ thikũ ithathatũ nĩ igure ngĩrwo nĩ mwarimũ koguo nĩ wiki ĩmwe na thikũ ithathatũ nĩ wiki ĩmwe na thikũ ithathatũ wiki ĩmwe na thikũ ithathatũ ũguo nĩ thikũ cigana cigũka nĩ thikũ 13 cigũka koguo rĩngĩ nĩ mweri wa ĩtano ũgĩkinya hau mweri 15 hau ũguo rĩu no ngũkĩgũire sawa nĩ gũtirĩ ndũtangĩngĩra rĩu rĩ utima kanyama ithe ndũigana woya irio niĩ rĩu ndoya irio kanyama karĩa tũrehagĩrwo tũgũtiuma nĩ karehetwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twarĩire amba ũhorere rĩu rĩ mũndũ no wende gũcoka hana ũyũ aca ndingĩenda gũcoka hana ũyũ nĩ kwanja nĩ ndĩenjagwo na ngeoga na ngethamba ũyũ mũndũ nĩ anyuaga bangi ũyũ ndanyuaga nĩ ũrĩkũ mwega rĩu nĩ ũyũ ũyũ tanyuaga nĩ ũkanyua bangi aca ndikanyua ũyũ mũndũ nĩ anyuaga njiri no ũyũ ndanyuaga njiri nĩ ũkanyua njiri ũyũ nĩ anyuaga njiri aci ũngĩaga gũkunda ũru nĩ bangi muongerere thikũ iria ũraiga nĩ ũkũmuongerera ndauga atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ aca ndũkanyongerere nĩ gũkũnengera ngũtigĩre njiri ndingĩnyua rĩu ndauga ndanyuaga mbere-inĩ ngũkwĩraga ndanyuaga mbere-inĩ ndingĩnyua rĩu ndũkanyongererie kĩndũ bunda tondũ ndacoka gwaku wĩra tiguo arakiuga nĩ egũthiĩ kũnyua njiri aca ndikũnyua aiga ndũnaigua akiuga nĩ ekũnyua njiri ndinauga nĩ ngũnyua njiri bunda thikĩrĩria ndauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndanyuaga njiri nĩguo ndamwĩra anyonia mbica ĩyo tarehe thimũ ĩyo kwanja tarehe thimũ ĩyo nĩona nĩoka ngari ĩngĩ tarehe thimũ ĩyo kahũni bunda amba ũreke tũrĩkĩrĩrie nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria ndingĩnyua njiri tũkanyongerithie kĩ mborere haha menya tũraiga atĩrĩrĩ we bunda rora bunda tũraiga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ anyuaga njiri no ũyũ ndanyuaga njiri no nyue njiri oro rĩu aca rĩu ndingĩnyua njiri nĩndatiganire nayo ona thigara ndingĩnyua kena bangi ndingĩnyua ona ũngĩthiga kũrwe ona ingĩthiga kũrwe no igua no agĩthiga kũrwe ona ingĩthiga kũrwe ndingĩnyua rĩu rĩ nĩ twatũmwo ngeithi ciaku nĩ Jimmy Jimmy bũrũri wa Europe Jimmy ũrĩkũ Kagoni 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 nĩ mũrata wakwa mũno thiĩ mũgeithia mũngĩkĩonana tũmwĩre atĩa rĩu rehe kanyamũ karĩa tũrehe amba ũhorere tũmwĩre atĩa tũtindĩke kana nĩ ngũgũtũmanĩra gagũka tũmwĩre Nairobi rĩ tutinakinya na gũkũ rĩ gũtũmana kareho tũmwĩre atĩa twĩre Jimmy okorwo tũgũtinda ũgĩtũmana ngũhũthĩrie rũgendo ũgĩũka rĩngĩ okay sawa ĩra Jimmy harĩa geithia Jimmy harĩa bũrũri wa Europe Jimmy ha harĩa ũguo kamera mwarĩrie harĩa kamera-inĩ nĩ ahũrĩte ikara thĩ mwarĩrie harĩa kamera-inĩ mwarĩrie ikarĩte othe nĩ ahũrĩte harĩa kamera-inĩ kamera-inĩ Jimmy ndakũgeithia Jimmy ndakũgeithia nĩaigua nĩaigua kaũni ndũgeithie Jimmy kũrĩa Ireland ndũkĩmwarĩrie harĩa kamera-inĩ aca haha ikara thĩ ũmwarĩrie ũrĩ o hau rora haha nĩthiĩ na ũru Jimmy no horeire wega thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũtũthikĩrĩria gwatuĩka ũyũ nĩwe mwathani nĩwe tũhoyaga we tarĩu we nĩwe tũkũhoya nĩ mũkũhoya ona acio angĩ no mũhoyaga onao ndũĩkorwo nĩ wiki nĩ gũkĩrĩ Ngai ithe Ngai gĩtũhoere tũrĩkĩrĩrie hoithia no igua ũkũngĩra kiumia kĩngĩ oya no hoe mahoya mega nĩ ũndũ rĩu ithe ndwatwĩra nĩwe wa gatatũ niĩ ngũgĩrĩ amba ũikare thĩ kũhoywo reke kũhoywo ndirĩ wa Amerika na ciria ikara thĩ ngĩnjĩra nĩtũrathiĩ kĩ hoithie bunda hoithia orĩngĩ mothe tũgũcokeria ngatho mwathani ona bunda nĩokire kũngeithia omũteithie agĩtwarithia ngari yake twana moko ma andu barabara-inĩ ndĩkone thĩna magĩcoka macokio wega omakinyie wega kĩo twahona twetĩkia amen ũtanakĩhoera Jimmy Europe Jimmy ũmũhoere kũrĩa Europe ũmwĩre ona Jimmy kuga arĩ rithiku ũmũrore mũno ndakona mũtino mũru wa barabara kana mathĩna moru ũmwehererie ũrĩkie kũmwehereria bunda akĩnjĩra rita rĩrĩa kũngĩra atuĩke nduĩke wa gũkorwo ngĩruta wĩra gwake
ya hata atari saitani mũru ũranyonithia atĩ ingĩaga kũruta wĩra kũu nĩ kũnyitwo ingĩnyitwo kĩo ndahona ndetĩkia. Amen. Tanakihoera mamu wanyu na ndĩraigua wega. Tiga mũndũ ndatiracokete mahoera ke mambe marũgamĩre ũguo. Nĩ ũkũmũhoera hwaĩ-inĩ ũgĩkũmũhoera. Karathi. Sawa. Hĩndĩ ataraigua wega ĩndĩ ndiakwĩrire. Rĩu nĩ iguĩte wega rĩu nĩ ahonete rĩu. He is very nice. Ndaga kuigane ũguo. Mũndũ nĩ wega aiguaga. Kanyũmba karĩa wanjakĩire toko ndĩgĩikaraga ngaroka wĩra. Noko ũrĩnyua cai ranji na irio cia ũtukũ ũkambata. Thank you Brugo horo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ kũrĩ eroreri othe a channel ĩno ya Karanja wa Ngũgĩ. Tuonaga nĩ tũkuonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda. Thiĩ wega na tigona gaitigiragia andũ makonana rĩngĩ. Thank you very much. Thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku rĩu thiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share na njĩra ya gũ-comment. Tũkenaga mũno hingo ciothe. Tenda kuoya mweke nĩgetha tũgũcokerie ngatho tondũ wa wendo waku rĩu thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũnyitĩra na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share na njĩra ya gũ-comment. Ũngĩenda gũtwarĩria waranĩrie nani personally 0794308645 0794308645. Itikai gũteng'era kũrĩa gwa Promito nĩgetha nawe ũgĩe na mĩeke ĩrĩa marakũnengera ya gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgĩa gwaku makũrĩkĩrie mwaka waku magwakĩre rũthingo nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Wenda kuoya mweke nĩgetha ngwendithĩrie hwaĩ-inĩ mwega, rũcinĩ rwega, mũthenya mwega na wiki njega yũru nĩ irathimi cia Mwathani. Ngai ngĩkenda tũkorwo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. God bless you. See you next time. Thank you. Rĩtwa njĩtagwo Amos Njigi wa Cira na njikaraga bũrũri wa Republic of Ireland. Republic of Ireland nĩ gĩcigĩrĩra kĩa Ireland ĩhakanĩte mwena ũrĩa ũngĩ ĩhakanĩte na kũndũ gwĩtagwo UK. Ũguo twĩna gũkũ mwena wa kĩanda mwena ũrĩa wĩtagwo now the Republic of Ireland. Ũmũthĩ nĩ tũcemanĩtie na Promito, CEO wa Promito Mr. Jimmy Kagoni nĩ okĩte gũkũ Ireland nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ maratwakĩra kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa Kenya. Tondũ kĩrĩ Mũkenya na nyumĩte na kũu ũguo nĩ kũrĩ kĩndũ nĩ maratwakĩra an Irish village. Koguo rĩrĩa mwaigua tũkĩaria ũhoro wa Irish village gũkũ nĩkuo Ireland no tũgeragia kũrehe mbica ĩno kũrĩa Kenya na nĩkĩo tũrakĩrwo Irish village nĩ Promito. Tũthiĩte biũ nĩ makoretwo magĩtũtũmĩra mbica no rĩu nĩ tũretire CEO nĩgetha oke gũkũ nĩgetha rĩu tũhote kũgĩa na mũcemanio. Twĩna mũcemanio witũ wa AGM ũrĩa tũgathiĩ gwĩkĩra UK kũndũ gwĩtagwo Nottingham. No rĩu nĩ tũrendaga CEO oke gũkũ nĩgetha agĩe na idea ya kũrĩa twaragia ũhoro waku. Koguo nĩkĩo CEO arĩ gũkũ.